Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunũria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunũria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, Mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ no na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩrakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake, nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano ũiguano wa Roho Mũtheru. Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Makĩambĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoroirie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, agĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie. ta ũyũ nĩgetha tũmũtĩithie. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, o harĩa ũrĩ, arĩa maratwĩrorera online, arĩa marĩ locally TV, Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngamwendithĩria ihinda rĩrĩ rĩega nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe na tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũgĩtungata Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ ona ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na agatũrathima mũno tondũ nĩ tũrĩ na mũgeni. No tũkwamba kũhoya nĩgetha tũcoke tũ introduce mũgeni witũ. Tũkĩambĩrĩria ambĩrĩrie tũhoete na tũmwĩre karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, mathaa na mahinda nĩwe wamũraga Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Watwamũrĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha tũrahe tu o wega waku na twarie kiugo gĩaku gũtekũmakania ũrĩa ndaimono ibangĩte. Nĩ wega nĩ tondũ we ndũtuĩrĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ wega nĩ tondũ we Ngai kĩgongona kĩa ma ndũrĩagĩra andũ aku ng'ũrũ, twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa studio ĩno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Recho wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũtũhete Mwathani. Reke tũũrute tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rathima athuri aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ twĩ moko-inĩ maku, arĩa marĩ nja ya bũrũri me moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete kiumia gĩkĩ, nĩ wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Wangari anga ndĩroneka harĩ ndĩramenya maceti kamera atĩa o nĩyoka. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Ngai akũrathime. Watinda atĩa? Natinda wega. Aha. No kũnoga. No kũnoga mũno, ndũkamake. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ, Ngai nĩwe ũheaga mũndũ hinya na nĩwe ũheaga mũndũ ũhoti na Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra mũndũ. Na tondũ wĩra ũrĩa uma gũtungata ona ndũkomete rĩ, ndũkamake nĩ ũkarĩhwo matu-inĩ. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngwendaga gũkũ gwĩtagwo Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tũkoragwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũkoragwo tũnyitanĩire na cirika ya Ngai na me kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Ũguo wĩ karibu sana mũno nĩgetha ũmageithie na ũmere ũrĩa ũgĩkaga nĩgetha tũgĩkũmenye nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie andũ ake. Nĩguo. Ĩĩ. Wow. Ngatĩĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai Amen. tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Njĩtagwo Reverend Rachel wa kũrĩa na makĩria ma ũguo nĩ honokete na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ ngenete nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai na ngiuga Jesu Kristo nĩ mwathani, ngoro yakwa ndĩrahenania na ndirĩ nganja. Nĩ ndĩramenya twĩ ndũgũ nake na nĩ anyendete ona ndagĩka-inĩ ici no anyendete na nĩ andekeire mawĩhia na mawaganu makwa na akandua kĩndũ kĩamũre nĩ tondũ arauga atĩ nyũmba-inĩ yake kwĩna indo nyingĩ mũno cia bata na gatagatĩ-inĩ ka indo icio cia bata nĩwe woyaga kĩndũ kĩrĩa aroya na agĩkĩenda gũkĩhũthĩra o ũrĩa angĩenda gũkĩhũthĩra. Koguo ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũndua kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa ũthamaki wake. Ndiakinyanĩirie ithimi ũrĩa ingĩona korwo no gwitũ kwaroragwo rĩ, ti niĩ ingĩoirwo, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Ngai akanjiguĩra tha, Ngai akandirikana Na akandua kĩndũ gĩa bata kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo, agathura akandua tu mwanĩrĩri wa kiugo gĩake. Amen. Ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa. Koguo ndoka tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno makĩria, na Ngai witũ akamwenda mũno makĩria na kuongera na mũno makĩria, tũkerwo tũikanĩrĩre arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe, na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũikanĩrĩre tũrĩ acio tũrĩ ũthamaki ũmwe. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ? Ũthamaki wa ũthingu, wa ũtheru na ũhoro wa ma, na tũthiĩ na mbere gũthingata Kristo nĩ tondũ ũguo nĩguo endete. Karibuni sana nĩgetha twĩrathimĩrwo tũrĩ hamwe. Amen. Amen. Ndona makiuga volume ĩ thĩ, nĩ ĩrorwo volume ĩyo. Nasema volume iko chini, toĩ kana nĩ mwena witũ kana nĩ mwena wao, nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Amen. Na Ngai agũtũranĩrie mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai akũhete, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire, tondũ nĩ wĩra mũnene. Amen. Na nĩ ngenaga rĩrĩa ũkũingĩra rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai nĩ arandeithagia hĩndĩ ĩngĩ ngona ti niĩ ndĩhokeirwo kĩgongona kĩu, na nĩ wega gwĩtĩkĩra ti niĩ ndĩhokeirwo. Na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, andũ nĩ matigage kuoerera program o ũguo. Kĩu nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai, na mũtihetwo mũrĩ erĩ tiga thĩinĩ wa Theophilus thĩinĩ wa Kenya. Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩwe wĩhokeirwo. Ũguo rĩrĩa ũkũingĩra kĩgongona-inĩ kĩu nĩ ngenaga, tondũ ona niĩ nyingĩraga ho ta mũrutwo, tondũ rĩrĩa ndarĩkirie kũmenya tũtingĩbicana, ndingĩteng'erania nawe, ndingĩgiana nawe, Ngai akĩnduta na agĩthomithia, Ngai akĩhe kũmwĩnyihĩria na gũtĩĩa kĩrĩa arathimĩte. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo nĩ ngũtĩĩte na njĩra ya ũtungata wa Ngai, na ngatĩĩa nginya ũtungata ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire, na nĩ ũtungata mũritũ mũno, na nĩ ũtungata wĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo rĩ, no nyende andũ aya rĩ, rĩrĩa maroimagara na njĩra, na rĩrĩa marahũndũka, na rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, Kwĩhereria microphone. Na rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, makaragia kĩrathimo igũrũ rĩaku, tondũ ĩyo ti program ya Theophilus TV kana Theophilus Church, nĩ program ĩheanĩirwo igũrũ, na nĩ wĩra ũrĩhĩirwo thogora. Na nĩkĩo wonaga niĩ ta niĩ ndingĩiganĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na arĩa marĩũka thutha na arĩa meho gũtirĩ ũngĩiganĩra kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ nĩ kĩgongona by itself kĩheanĩtwo nĩ Ngai. No andũ aingĩ matitaũkagwo, na andũ aingĩ matinyitaga, na andũ aingĩ matingĩerewa. Ona nĩ njiguaga thithi na ngaigua thĩna nĩ andũ arĩa mangĩkorwo makũrigicĩirie hau, makĩenda kũhoithia, makĩenda kũinithia kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Hema ya gĩtũngano rĩ, ũmenye nĩ ya andũ othe, ĩyo ndikoragwo na thĩna nayo. Na nĩ kũringatagwo andũ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũkarigwo kawĩhĩirie Ngai, nĩ tondũ tio mehokeirwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We nĩwe wĩhokeirwo, nĩwe waririo nawe nĩ Ngai wĩ wika, nĩ noka ndakĩrĩ ho. Na Ngai nĩoĩ nĩ ũrĩ mũthuri, Ngai nĩoĩ nĩ ũrĩ mũtumia, Ngai nĩoĩ wĩ mũtumia, Ngai nĩoĩ nĩ ũrĩ ciana, no Ngai agĩkwĩhokera kĩgongona kĩu. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ndona korwo andũ aitũ no mataũkwo, na korwo andũ aitũ no manyite na no mamenye nĩ kũnyitĩrĩra mangĩnyitĩrĩra na moko mao merĩ, tondũ gĩtiheanagwo kũndũ kũingĩ. Na nganyiha na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ kũheana kĩgongona kĩu hakuhĩ na niĩ, na niĩ ndikorio, tondũ nĩ ngũnyitĩrĩra ũrĩa Ngai egwĩka atĩa, ekũndeithia na ũrĩa Ngai arenda. Nĩ ngũnyitĩrĩra ũrĩa Ngai witũ ekũhotithia. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩrĩa ũkũruta wĩra na rĩrĩa ũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, menya ndũhetwo wĩra ũcio nĩ gĩthirĩ, kana nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai, kana nĩ Theophilus Church. Menya wĩra ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Rĩrĩa ũrarutana, rĩrĩa ũrathomithania, menya ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ugaga ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, wĩra ũrĩa we wĩhokeirwo nĩ Ngai, na ithuĩ tũkoragwo tũtegete matũ tũgagũthikĩrĩria. Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru rĩ, ũrĩa wĩhokeirwo kĩo rĩ, ũrĩa ũnengeretwo rĩithi kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru rĩ, Ngai aramwĩra atĩa? Ũrutani ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ? Ũguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũthikĩrĩria ũhoro wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na nĩ harĩ ũndũ wathomithanirie wa Recho wa Jakubu. Recho ũrĩa mũtumia wa Jakubu nĩwe Rakeli. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angĩkwĩhokera kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru rĩ, nĩ arorete akona we nĩwe Recho ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ arorete akona we nĩwe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũkĩruta wĩra ũcio rĩ, ndũgatwĩgwatie ithuĩ na Njoki Rahab na Jane Kimani na andũ arĩa angĩ. Ithuĩ nĩ tũkũrathimĩire wĩra ũrĩkũ? Na hena handũ ũreka atĩa? Ũrathiĩ. Ta rĩu he kaũndũ, Ngai hena ũndũ Ngai andeithagia ũhoro wa kũrathima guoko kũrĩa Ngai arathimĩte. We nĩwe wambararagio. Ingĩruma guoko kũrĩa Ngai arathimĩte, nĩ kũrumwo ngũrumwo. Nĩ gũthira ngwĩka atĩa? Ũngĩmenyeria kũrathima kĩrĩa Ngai arathimĩte na gũtĩa kĩrĩa Ngai atĩĩte, nĩ kwambarario wambararagio. No ũngĩnyarara nĩ gũthira ũthiraga. Ũgeragia kũbĩki maũndũ, ũkoragwo ũhana mũndũ wa sarakasi, ũkoragwo ũhana rĩrĩ. Ũngĩnyarara kĩrĩa Ngai arathimĩte rĩ, na ũrume kĩrĩa Ngai arathimĩte rĩ, ũhũthie kĩrĩa Ngai arathimĩte na kĩrĩa Ngai endete rĩ, ũkoragwo ũhana andũ aya metagwo, nderirwo nĩ nimũ ndĩritũ metagwo wakadabura wakadabura. Ndiũĩ kana nĩ nimũ wanjĩrire kana nĩ Josephine. Aya mekaga ciama thukuru atĩ cia gũcina mwaki na matirahĩa. Ona rĩrĩa ũrũgamĩte andũ-inĩ rĩ, ũrĩhanaga tarĩ sarakasi ũreka atĩa? Ũguo nĩ wega gũtĩĩa kĩrĩa Ngai witũ atĩĩte, tondũ nĩ ũrĩtĩagwo nĩ igũrũ. Nĩ wega kũrathima kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte, tondũ ndũkũhana andũ acio a sarakasi cia ciama, twametaga professor wa Makindira. Kwanyu mwametaga atĩa? Magecina atĩ na mwaki na matirahĩa, magaikia mwaki nda na matirahĩa. Thukuru twanahenio atĩ na nĩ mararuta mĩcumarĩ na kanua. Ndiũĩ kana nĩ mweroreire ciama icio. Rĩu wonekaga ũnyararĩte kĩrĩa Ngai witũ anyararĩte, wonekaga ũhana ciama, andũ acio ciama icio. Ũguo Ngai atũiguĩrĩre tha na Ngai atũteithie. Ũguo rĩ, wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Namo mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ kũhoya tũhoyaga Ngai na tũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga na tũgathĩkĩra Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũkwendete ta maitũ wa kĩgongona, ta ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na nĩ ngwĩhokete ta mũtumia wakwa na nĩ ngwĩhokete ta mũrata wakwa. Na nĩ wega tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie wĩre atumia nginya cenji nĩ ũcokagia. Ona nĩngeretwo nĩ mũthuri. No nĩ ngwĩhokeire iria nyingĩ. Na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Amen. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na ũrutani tũrarĩ naguo, na nĩ ngorire message nyingĩ thimũ-inĩ. Andũ makiuga tuongagĩrĩre mathaa na tũrutane biũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ, rutanai biũ tondũ nĩ ndagwa ũndũ ingĩmwĩra. Na ndakiuga Ngai arokĩgocwo. No tũtigũgĩcoka o hau. Nĩ ndĩramenya ona ũmũthĩ rĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Ngai witũ arogocwo na mbarario yake, Ngai amũkĩre ũgoci wothe. Amen. Na gĩtĩo na tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Nĩguo. Nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku wake na tha ciake. Nĩ ngenete. Amen. Rekei tũhunjie Ngai na to kũhunjia, rekei twĩke ũrĩa kiugo kĩroiga. Nĩguo. Atĩ araiga atĩ ndĩrĩikaraga, atĩ ndĩrĩikaraga ndĩanĩte na arĩa manyendete. Nĩguo. Atĩ andĩ ndĩanĩte nao na atĩ manyendete. Nĩguo. Kũmĩenda nĩ ndĩrĩmendaga. Nĩguo. Koguo rekei tũtũrĩre Ngai na twende Ngai na ndanyiha mũno. Nĩguo. Na Ngai amũkĩre ũgoci. Amen. Tondũ ti athuri aingĩ mangĩ appreciate kana mangĩ recognize kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ. Nĩguo. Ngai witũ agĩkũrathime. Niĩ ndĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa athuri acio aingĩ Eh, tondũ nĩ Ngai nĩahete ũgĩ na ũmenyo nĩguo. Na ndikenda gũkoria atĩrĩrĩ, iwe wagiragia ndungata ciakwa ithiĩ ikahunjie nĩkĩ? Aca, ndũgiragie. Niĩ ndikorio nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũigua tha na Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Amen. Ndamũkĩra kĩrathimo kĩu. Na Ngai nĩ egũkũhingũrĩra njĩra nyingĩ. Amen. Na Ngai nĩ egũtwarana nawe. Amen. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ rĩ, Ngai nĩ egũtwarana nawe. Amen. So ũguo Kũrĩa nĩ kaba- gũtwarwo nĩ Ngai nĩ tũgũtwarana tũrĩ ithuothe nginya Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ngai angĩnjĩhokera gũtwarana nawe rĩ, thiĩ ngũnyitĩrĩire rĩ, ndingĩkorwo na thĩna. Na igũrũ Ona rĩa Ngai wega. Ngai angĩnjĩra ngũkuĩre kĩbeti rĩ, ona kaba athuri aya moige ũrĩa nĩ mũthuri ũrĩa wathagwo nĩ mũka ũkuaga kĩbe, no nĩ igũrũ rĩa tha Rĩathana. niĩ ndingĩrega tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũnyitĩrĩire, nĩ nĩ ũyũ ũnyitĩrĩire. Teheria ũhoro wa gũkorwo wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, wambe ũrũthĩrĩrie ũtungata wa Ngai na wambe ũrũthĩrĩrie kĩrĩa Ngai witũ aneanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo Ngai angĩkũhingũrĩra njĩra, anguonia njĩra, we gĩthirĩ tigwo, niĩ no gũtigwo ndĩmwĩra nĩguo woiga baba, ndirĩ na thĩna. Ngai angĩnjĩra thiĩi, ndirĩ na thĩna. Na nĩkĩo wonaga ndirĩ macindano macio, kana tiguo? Kĩrĩa kĩho nĩ nyitĩrĩre kĩrĩa Ngai witũ arathime. Arathimĩte. Nĩ nyambararie kĩrĩa Ngai witũ ambararĩ. Ambararĩtie. Na ndateithio gũtirĩrĩra, ngatirĩrĩra biũ gũtarĩ gũkoma. Amen. Amen. Ũguo nĩ wamenya ti athuri aingĩ. Ngai akũrathime. Amen. Na wĩke wega. Tirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no ngwĩrire Ngai akũrathime. Amen. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Nĩguo. Na akĩkũrathima ndakae kũriganĩrwo nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu. Amen. Ngai aromarathima na ameke maũndũ mega. Nĩguo. Tondũ ngwĩciria we nĩwe mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa, tondũ we nĩwe tũikaranagia, we nĩwe ũnjũĩ Nĩguo. ũgima-inĩ na wana-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ngũĩ. So Ngai witũ reke amũkĩre ũgoci. Amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Amen. Na nĩ mũtugi. Ona kwĩ hĩndĩ ũrakaraga ĩ, ngona nĩ warakara, ngamba gũkweherera tondũ nyonaga mwaki to ngiuma na igũ thiĩ gũthiĩ ngakũria kamami tũtigĩtie ndagĩka cigana twambĩrĩrie kwaranĩria. Agnes Kimani ndũgũtũma theke mũno. Agnes Kimani nĩguo njugaga nĩ twamenana ĩ, nĩ kwaria tũraria rĩu kĩ family, no niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrenda ũnjĩre tũtigĩtie ndagĩka cigana twambĩrĩrie kwaranĩria nĩgetha kwĩre ũrĩa Ngai arenda kana tiguo, tondũ nĩ wega kũnyiha, na ti kũnyiha nĩ tondũ wa gũkĩga, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩkũhũthia kana andũ mangĩkũnyarara, no niĩ ndigakũnyarara ũtungata-inĩ, ndigakũnyarara ũndũ-inĩ o wothe, tondũ nĩ njũĩ njĩra ĩrĩa Ngai akũgeretie na nĩ njũĩ ũtungata ũrĩa Ngai aragũtungata, na ndigakũrũgamia mbere ya andũ ta ũrĩa andũ manarũgamia atumia ao atĩ mwĩrorerei, mũrona ta humbĩte nguo ya ngiri riũa riũa. Nĩ ndungata ya Ngai ĩbatiĩ gũtĩo ũrĩa ndungata cia Ngai itĩa, na mũndũ wa gũkũnyarara ona ti niĩ anyarara, nĩ Ngai anyarara. Mũndũ wa gũkũhũthia na ti niĩ ahũthia, nĩ Ngai eka atĩa, ahũthia. Na Ngai agĩkũrathime. Amen. Na nĩ wega angĩkorwo nĩ ũĩ ũguo. Ĩĩ, Ngai agũteithie mũno. Ũhumbũrĩtie ha? Aca, ndihumbũrĩtie, no ũrĩa ũkwaragia ngũhimbũragia Bible. Oh. Yes. Wow. Ngai witũ arogocwo na ambarario. Amen. Ngake tũrathiĩ. Ĩĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũharĩrĩirie kĩ twĩna ndungata ici cia Ngai? Tondũ ira nĩ ũratũrugĩire mũkimo mwega thĩinĩ wa ndari 17, na kiugo kĩu kĩrarĩ kĩega, kĩrarĩ na Ngai, na no kĩega kĩna Ngai. Rĩu ngwenda mũno ũmũthĩ rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũkwenda twambĩrĩrie ha nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tondũ ũndũ wothe rĩ nĩ wa Ngai. Nĩ nyuma na kiugo gĩkũringaga thĩinĩ wakwa gĩa kwambĩrĩria kamũira tũharĩrĩirie ũndũ ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa Thaburi 22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Psalms 22 verse 1, "Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Ũgũgĩikara haraya nĩkĩ, ũkaga kũndeithia, ũgakĩraihanĩrĩria na ciugo ciakwa ngĩrarama?" Nĩ ihinda rĩa andũ kũrarama. Njĩkĩre ĩno silent. Nĩ ihinda rĩa andũ kwarĩria Ngai, na nĩ ihinda rĩa andũ gwĩta Ngai, na Ngai rĩ ndegũtũtiganĩria, Ngai rĩ ndekũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na Ngai rĩ ndegũtũraihĩrĩria. Na ũrĩa andũ aya manyitĩte rĩ, nĩ manyitĩte na magataũkwo atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ ndegũtũraihĩrĩria. Ngai ũyũ rĩ ndegũtũtiganĩria. Ngai ũyũ rĩ ndekwaga gũtũteithia, na Ngai ũyũ ndekwaga gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩetereire kuona na kũigua ũrĩa Ngai arenda rĩ, nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgũkaya, tondũ ihinda rĩa gũkaya nĩ ikinyu, ihinda rĩa kwaria nĩ ikinyu, Ngai nĩ egũtwamũkĩria, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ egũtwĩtĩka, tondũ ihinda nĩ iki tondũ ihinda nĩ ikinyu. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩyaria mbere ya kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũkaĩra Ngai ũrĩa tũraga etereirie eke maũndũ manene, tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩyaria ka nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩyaria na kuga ũndũ ũrĩa ti tũti haha tũtigũikara na program ĩho yarĩ ceceni-inĩ ĩmwe yetagwo Unspoken, na ndiũĩ yakoragwo na andũ acio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ona ũndũ ũrĩa ũtũraga ũkũhatĩrĩirie meciria-inĩ maku, tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga monaga Ngai ta atakoragwo akĩ exist. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtumũra kanua wĩre Ngai, "Rĩrĩ ihinda, Mwathani, ndikwenda ũndiganĩrie." Ũgĩcerera andũ arĩa wendete, "Ngai, ndũkandige." Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩra Ngai, "Mwathani, ona rĩrĩa njũrĩtwo nĩ hinya, ngonekana tarĩ iromo ndĩroyoyana ta mũndũ ũgwĩtwo Hana, Ngai, ndũkandiganĩrie, ũrore ngoro yakwa thĩinĩ." Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa Ngai kũgarũrania mĩtũrĩre ya andũ ake. Ĩ nĩ ũĩ andũ a Ngai nĩ macaĩte kahinda karaihu? Nĩ ũĩ andũ a Ngai nĩ marĩrĩte kahinda karaihu? Nĩ ũĩ andũ a Ngai manatitikithio mĩrigo ĩtarakuo nĩ Afarisai kana andĩki marũa? Manatitikithio mĩrigo no magakorwo nĩo iratũ ciao ithirĩte, nĩo nguo ciao maracokereria na uthi haha mwena, nĩo njuĩrĩ ciao matarathondeka ta ĩno yaku. Nĩwona ta ĩno yaku nĩ njega, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kũgarũrĩra mũndũ ũyũ mũtũrĩre. Nĩ ihinda rĩa Ngai kũngarũrĩra mũtũrĩre, ona no ihinda rĩa Ngai kũgarũra mĩĩrĩ ĩno. Ndĩraroraga ngona tũngĩaga kũrarama, na tũngĩaga kwĩra Ngai, na tũngĩaga gũkaĩra Ngai, tũtirĩ ũndũ tũreka, na Ngai nĩ arataũkwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ, tondũ nĩ rĩake. Ũguo andũ aya nĩ mamenye na maigue gũtirĩ na ihinda rĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũkaĩra Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũũria Ngai, "Mwathani, nĩ ũtũtiganĩirie mĩaka mĩingĩ, twanaikara tworiganĩirwo nĩ ithuĩ, no nĩ tũrenda thĩ ĩno ĩmenye atĩ wĩ Ngai ũtariganĩirwo nĩ andũ ake. Rĩrĩ nĩ tũrenda thĩ ĩno ĩmenye atĩ wĩ Ngai ũtariganagĩrwo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ tũrenda thĩ ĩno ĩmenye atĩ wĩ Ngai ũtariganĩirwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ tũrenda." Sorry, nĩ ndaitwo nĩ matata ngũrĩa nyama na gũtirĩ kanyama. Nĩ kũũru. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrenda thĩ ĩno ĩmenye Atĩ ihinda rĩrĩa rĩho nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai kũgocithia Ngai wao na Ngai kũgocithia andũ ake. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrarama, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ndũgatũtiganĩrie mwathani, ndũkae gũkorwo ũtarĩ hakuhĩ na ithuĩ, ndũkae kwaga gũtũthikĩrĩria twakaya. Rĩrĩa tũkũrarama mwathani rĩkorwo ũrĩ Ngai wi ũrĩ Ngai witũ. Nĩ kwendaga kũgweta ciugo icio. Wow. Ngai witũ arogocwo. Amen. Na nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai wakwa, Ngai wakwa ũkĩndiganĩirie nĩkĩ? Arokorwo hamwe na ithuĩ na atũiguĩre tha Nĩguo. na atũririkane. Amen. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Mũciĩ tũngĩamba kwamũkĩra rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũgũcokeria, tũcoke gwĩ producer Maureen nĩgetha atwĩkĩre rwĩmbo nĩtũgũcoka tũcokererie. Amen. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre. Thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe, nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches, oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda, twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 17. Na maũndũ ma Alawii 17 nĩ page 153. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhonia arĩa arwaru, na arĩa mohetwo Ngai witũ nĩ ekũmohora, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũhonania, nĩ mũtugi, nĩ mũheani, na nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 17, twambĩrĩrie kamũraini ka mbere, tũthiĩ na mbere. Maũndũ ma Alawii nĩyo Leviticus. Na gĩthweri gĩtagwo atĩa? Walawi. Walawi. Walawi 17, Leviticus 17, maũndũ ma Alawii 17. Rekei tũnyitanĩre na tũkorwo twĩ hamwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni o na ariũ ake o na andũ othe a ciana cia Isiraeli ũmere ũũ, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova aathanĩte akoiga atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ wa nyũmba ya Isiraeli ũrĩa ũgathĩnjĩra ndegwa ĩkoniĩ igongona kana gatũrũme kana mbũri kĩraaro-inĩ thĩinĩ, kana amĩthĩnjĩre na kũu gĩthaka-inĩ, Mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro, na age kũmĩtwara mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, amĩrute ĩtuĩke kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo Jehova hau mbere ya gĩikaro kĩa Jehova, mũndũ ũcio nĩaitĩte thakame na nĩagacokererwo nĩ thakame ĩyo, nake nĩakaingatwo thengia kũrĩ andũ, athengio kũrĩ andũ ao. 5 Nĩgetha magongona marĩa ciana cia Isiraeli imenyerete kũrutĩra werũ-inĩ imatwaragĩre Jehova o kũu mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo kũrĩ mũthĩnjĩri-Ngai, nĩguo imarute matuĩke magongona marĩa marutĩirwo Jehova ma ũiguano. Twathoma nginya kamũraini ga 5 na karamu gakwa gatune nĩwe wĩnako. Ĩĩ, twathoma nginya kamũraini ga 5. Reke njĩkĩre hau ũguo nĩgetha rĩrĩ ndikae gwĩka atĩ. Na kĩrĩa gĩatũma tũthome thĩinĩ wa Leviticus ĩyo 17, no gũtuĩka tũtigũthoma ĩrĩ yothe, tũgũkinyagia tũkũhutagia o nginya hau nĩgetha tũikũrũke tuone nĩ Musa ira nĩtũraririe mũno ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa Ndari 17. Nĩ Musa erwo ere Haruni na ciana ciake, na kĩrĩa gĩatũma tũhutie haha tũkwendaga tũrore atĩrĩrĩ, indo iria matwaraga meragwo matware kĩgongona-inĩ, na magatwara indo ciao kĩgongona-inĩ, na marĩkia gũcitwara, bishop rĩ, mathiaga magakora mũthĩnjĩri Ngai. Na ĩno yuma o introduction ya gũtũ ya gũtũtonyia thĩinĩ wa kwĩruta ũhoro wa kĩgongona. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya nĩ harĩ na watho ũrĩa mathagwo na nĩ mathĩkaga nĩ watho ũyũ. Mbũri ũngĩamĩamũrire nĩ ya igongona, na ũtuĩke nĩ ũkũmĩthĩnja na nĩ ũkũmĩruta rũa, atĩ ũmĩrarie nyũmba, katiguo maandĩko moiga, kĩraro-inĩ gĩaku, wage kũmĩruta ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, wataragwo nĩ ũraganĩte na wataragwo nĩ wĩkĩte mehia. Nĩ ngwĩciragia ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũrĩa andũ maramũrĩra Jehova Ngai indo na ũrĩa andũ mararuta indo makoiga atĩrĩrĩ, kĩna gĩkĩ nĩ ndamũrĩra Jehova Ngai, na agathiĩ agaikara nakĩo nyũmba, ihinda ona rĩa gũthiĩ kũneana rĩ, ndaraneana kĩrĩa amũrĩire Jehova Ngai. Nĩ ahithia thikũ ya mbere na ya kerĩ, na mũthenya wa kũruta magongona nĩ ũkinyire. Nĩ andũ aigana maigaga magongona mao na maigaga icunjĩ ciao cia 10 ona mĩaka mĩingĩ na mĩeri mĩingĩ matarutĩte, no nĩ mamũrĩire betha ĩyo Jehova, nĩ marutĩte ciringi ĩyo na makamĩhitha, makoiga ĩno yamũrĩirwo Ngai, makamĩraria. Gĩkuũ nĩ kĩonekaga moko-inĩ maitũ, mũthiro nĩ wonekaga moko-inĩ maitũ, nĩ tondũ wa kwaga kũneana indo cia Ngai ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na andũ moigaga atĩrĩ, na haha nĩ ngwenda tũmathererie, atĩ niĩ ndirĩ ndĩrona mũndũ wa Ngai wa kũrutĩra na ndirĩ ndĩrona kanitha wa kũruta. No nĩ twanyitanĩra. So ũguo rĩ, makoiga ndirĩ ndĩrona ha gũtwa, ndirĩ ndĩrona ha gũtwara, kana tiguo moigaga? No rĩrĩ, nĩ wamũrĩire Ngai betha ĩyo, nĩ wamũrĩire Ngai mbũri ĩyo, nĩ wamũrĩire Ngai ng'ombe ĩyo, nĩ wamũrĩire Ngai ngamĩra ĩyo, no ũkoiga ĩno nĩ yakwa ya gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai. Na wamĩamũrĩra Ngai rĩ, ũkaga gũtwara ihinda rĩrĩa rĩkĩte atĩa? Rĩagĩrĩire. Mũndũ endaga gũka thutha, andũ aingĩ mendaga gũka thutha, na andũ aingĩ rĩ, metĩkĩtie atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩa marathiĩ kũruta rĩ, reke tũhũthĩre gĩthirĩ na Wangarĩ, nĩ gĩthirĩ na Wangarĩ marathiĩ kũrutĩra. No igongona rĩrĩa ũrathiĩ kũruta rĩ, nĩ Ngai ũrathiĩ kũruta, nĩ Ngai ũrathiĩ kũrutĩra. Kiugo gĩakorwo gĩgĩtwĩra. Ũhoro wa indo ici itwaragwo kĩgongona-inĩ. Kĩgongona-inĩ. Na kĩgongona nĩkĩo nĩkĩo twamba gũcithoma hau. Tuona atĩ Jehova nĩ arĩirie Musa akĩmwĩra Harũni. Nĩguo. Ere ciana cia Isiraeli marehage indo ciao. Nĩguo. Na nĩho tũrenda gũcoka thutha hanini thĩinĩ wa Leviticus ĩno 6. 6. Twĩrute tũrore atĩrĩrĩ. Kĩgongona kĩu andũ mathakaga nakĩo rĩ. Nĩguo. O ũrĩa ũraiga Bishop, mũndũ amũragĩra Ngai karamu. Nĩguo. Agacoka akericũkwo. Agacoka akericũkwo. Ti rita rĩmwe kana merĩ. Twĩkorete twĩ hatĩka-inĩ. Nĩguo. Nginya tũgatwarwo nĩ kũririkana rĩrĩa twarĩ Kiambu kũrĩa. Gwa CID. Na ma CID. Mũndũ akiuga nĩ arutĩte tai na akiuga nĩ atũrutĩire na arenda gũcokerio mbeca ciake. Nĩguo. Koguo ti njĩra ĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Harĩa tũthiaga kũruta indo citũ nĩ ha? Nĩ hau tũthiaga gũtwara indo citũ. Kĩgongona nĩ kĩ? Kĩgongona tũthiaga gwĩka atĩa? Nĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona? Kĩgongona. Nĩkĩo twacoka thĩinĩ wa Leviticus 6 nĩgetha tũrore ũhoro wa kĩgongona. Koguo Maureen ũgũtwandĩkĩra Leviticus chapter 6 from verse 1 twĩrute about an altar. Nĩguo. Kĩgongona madhabahu. Na no igua andũ aya haha 17 rĩ ũrĩa mathagwo ũhoro wa iraro-inĩ ciao. Rĩu twacoka na thutha twambĩrĩrie tondũ haha nĩ gwathwo mũrathwo tũtihota gũthoma mbuku ĩno yothe thaa ici. Nĩ gwathwo mũrathwo wĩ kĩraro-inĩ gĩaku rĩ ũndũ ũrĩa wamũrĩte gwĩka wa Ngai ndũkae kwĩricũkwo. Rĩu reke tũkinye kĩgongona-inĩ. Sawa. Thank you. Twambĩrĩrie verse 1. Verse 1. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩhia agarare watho wa Jehova ahenie mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa indo iria amũigĩire kana thĩinĩ wa karĩko karĩa marĩkanĩire kana amũtunye kĩndũ kana ahinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ. No igua nĩ mamba kwĩrwo haha nĩ kĩgongona-inĩ merekeire. Nĩguo. Tũgĩthiĩ tũkĩroraga maũndũ ma mothe atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhia. Angĩhia. Koguo kĩgongona-inĩ gũtirenda kĩ? Mehia na gũtirenda waganu. Mũndũ wa agarare watho. Mũndũ ahenie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana mũndũ eke atĩa? Kana thĩinĩ wa karĩko karĩa marĩkanire kana amũtunye indo ciake aune karĩko amũtunye indo ciake kana iria mũigĩire kana ahinyĩrĩrie mũndũ. Angĩkorwo Ngai nĩaiga maũndũ maya matigekwo mũndũ Bishop nĩguo ngwĩciragia rĩ. Nĩguo. Ĩna wa andũ arĩa matwaraga indo ciao mena maũndũ ta maya thĩinĩ wa ngoro ciao. Andũ arĩa mathiaga kũhenia Ngai. Andũ arĩa mathiaga kũruta magongona mao matakinyanĩire. Nĩguo. Indo ici cikĩrwo nĩ iria itwaragwo rĩ ciarĩ citwaragwo kũ? Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona ũngĩthoma ũhoro nĩ warĩtio thĩinĩ wa ona atũmwo no yarĩtie, Akorintho no yarĩtie, Thama no yarĩtie. Nĩ indo ciatwaragwo kĩgongona-inĩ he Jehova Ngai gĩtiguo. Koguo nĩkĩo twaragwo twerwo atĩ mũndũ ndakanagarare watho. Na nĩkĩo tũrona andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ ona Ngai athanĩte ũguo magathiĩ makagarara watho. Nĩguo. Na andũ maragarara watho nĩkĩ? Nĩ watho tũrona mũndũ tũrerwo tũtigathiĩ kĩgongona twĩhĩtie. Nĩguo. Mũndũ akehia. Tũtigathiĩ kĩgongona twagararĩte watho, mũndũ akagarara watho. Tũtigathiĩ kĩgongona tũhenanĩtie. Mũndũ kwanja haha manyite mũno ahenie mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa indo iria mũigĩire. Ndũkahenie mũndũ gatagatĩ-inĩ ka indo. Na ngwĩciria nĩho kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa New Testament. Ona ũngĩkorwo wĩna thiirĩ wa mũndũ ndũkambe kũingĩra kĩgongona-inĩ, amba ũthiĩ wĩiguithanie nake ũcoke ũthiĩ ũkarutĩre Jehova Ngai waku igongona ona ũngĩkorwo wĩna thiirĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai, gatagatĩ-inĩ ka indo ici cierwo itikarare rĩ, kwaya gũkorwo indo ici ciarara nĩho maheni moimaga. Kwaya gũkorwo indo ici ciarara nĩguo gĩaga na meciria mathũku. Kwaya gũkorwo indo ici rĩrĩa waciga mũno nĩho hoimaga na roho wa kũhenania. He hĩndĩ ĩmwe ndoririo nĩ mũcirika ũmwe witũ atĩrĩrĩ haha, we onaga mbeca itanyitanĩte, akĩnjĩra nĩ 500 na nyonaga ciringi 300. Akĩnjĩra Akĩnjũria nĩ wega kũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca ici, na niĩ ndirĩ mwĩhokeku tondũ icio ciringi 30 ingĩaga kũruta hĩndĩ ĩyo no ndĩ. Ngĩmwĩra ũngĩmenya na wĩtaũkwo rĩ, Ngai ũcio ũkũheire 300 nowe ũkũheaga magana maigana. Handũ ha wĩhie rĩ na une watho wa Ngai rĩ, rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa wona. Tondũ andũ aingĩ nĩ maragana na nĩ marehia na nginya nĩ maragarara watho wa Ngai nĩ tondũ wa kũrarĩrĩria igongona rĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra uge wa Ngai. Na ta reke njũrie kĩũria, ingĩkorwo na igongona rĩakwa harĩrĩirie gũthiĩ kũruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, tondũ nĩ ciũria twanakĩũrio rĩ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũtũngane na mũndũ mũhũtu akwĩre arenda 50 na wĩna 300, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No ũkahũre igongona rĩrĩ ũnengera mũndũ ũcio 50 ambe akanyue cai? No mũtwĩrire. Tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ na thĩna mũrutĩre-inĩ wa indo iria tũrutaga, na kaingĩ nĩ tũraga kũruta, nĩ tũraga kũrathimwo nĩ tondũ roho wa maheni nĩ ũraingĩra indo-inĩ irĩkũ. Roho wa maheni, kĩgongona kĩa maheni kĩrarũgama indo-inĩ irĩkũ. No nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũkanĩtie ũhoro wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana tiguo? Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ andũ a tũraruta, tondũ nĩ andũ aitũ na nĩ andũ mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mũndũ tũraria ũhoro wa mũndũ wĩharĩirie gũthiĩ kũruta igongona. Mũndũ wĩharĩirie kũruta igongona. Igongona-inĩ. Tondũ nĩwe na kũhonoka no igongona, nĩwe na kũina no igongona, no igongona, ona kũhunjia no igongona. Mũndũ wĩharĩrĩirie rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa arerwo ndakae gũkorwo ena mo. Ndagakorwo enamo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũtunyĩte mũirĩtu wake wa wĩra mbeca cia mũcara, tondũ kũrĩ atumia matigagĩrwo mbeca nĩ athuri ao, makaga kwamba kũrĩha mũirĩtu, kana makarĩha mũirĩtu magacoka makamũkomba. Nĩ kwanoneka thĩna wa mũthemba ta ũcio Kenya, gwĩcio mabũrũri ma nanja gũtirĩ maũndũ macio. Na mũtumia ũcio akaroka tene nĩwe cerende wa kanitha, na nĩ atigire akomba mũirĩtu wa wĩra kana ahenia mũirĩtu wa wĩra, no ena igongona rĩake. Ngwĩciria nĩ mwambĩrĩria kũnyita raini ĩrĩa tũrĩ. Igongona rĩu nĩ ũĩ nĩ ũhenirie mũndũ, tondũ nĩ ũhenirie ngombo ya ngombo yaku. Na maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, maithori ma mũruti wa wĩra wothe makinyagĩra Ngai. Nĩ ũhenirie ngombo yaku, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, nĩ ũmũhatĩrĩirie, ũgacoka ũgakinya tene kũruta igongona. Reke tũmere atĩrĩrĩ, rĩtingĩamũkĩrwo, tondũ nĩ mũndũ ũheni, nĩ mũndũ ũhenirie. Maheni rĩ, ta menya harĩa maingagĩrĩra gwaku mũciĩ kana kanua-inĩ gaku. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ aya nĩ mahenagia airĩtu ao wĩra na shamba boy ao. Ũkona gacamba boy wakwa rĩ, ekĩraga mũbuto rĩ waist 24, no niĩ njĩkĩraga 40. Ngamwĩra handũ ha ngũrĩhe rĩ, ke ngũne kĩmũbuto gĩkĩ ĩ, nĩ ngũrenga kĩ mũcara-inĩ. Na nĩ kĩmũbuto mũndũ ũcio na ndoima na bata nakĩo na gĩtiramũigana. Ona airĩtu nĩ maneagwo nguo ngũrũ cikarengagwo mũcara-inĩ, na nĩ ũracoka ũgokĩra rũcinĩ tene ũgathiĩ kũruta igongona, ũgathiĩ kũruta igongona. Igongona rĩu rĩtingĩtĩkĩrĩka. Nĩkĩo maandĩko maroiga Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩhia agarare watho wa Jehova, ahenie mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa indo iria amũigĩire, kana thĩinĩ wa karĩko karĩa marĩkanĩire, kana amũtunye kĩndũ, kana ahinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana akorwo nĩonete kĩndũ kĩrĩa kĩorĩte, na acoke ahenie mwene kĩo, na ehĩte na maheni ha ũhoro wa ũndũ ona ũrĩkũ wa maũndũ macio mothe, nĩguo mũndũ angĩhia akĩmeka rĩ. Na no nĩ haha nĩ mũndũ wĩharĩrĩirie gũkorwo bishop agĩthiĩ kũruta igongona. Nĩguo. Koguo maya nĩ maũndũ ma mamwe marĩa matũmaga kĩgongona gĩtũ reject, nĩguo kĩrege magongona maitũ. Ona twathi marĩ magongona ma wĩini makĩ makĩ, kĩgongona gĩkarega. Na rĩu haha kĩndũ kĩũrĩte rĩ, nĩ ta kĩ tũngĩheana example nakĩo, kĩndũ kĩhũthũ mũno? Kĩndũ kĩũrĩte Kĩa mũndũ. Ĩĩ, kĩũrĩte kĩa mũndũ ngakĩona ngacoka ngakũhenia ndirĩ ndĩrakĩona. Ta ingĩra thĩinĩ wa bedroom citũ na ũingĩre thĩinĩ wa kitchen citũ, ta ingĩra thĩinĩ wa kitchen yaku na bedroom yaku na wardrobe yaku, rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaga nguo yaku ĩmwe ĩmisplacĩtwo ĩkaigwo mathandũkũ-inĩ ma ciana, ũgathiĩ ũkaruma mũirĩtu wa wĩra, ũkamũkũbũbania, ũkamwĩrania maũndũ tondũ nguo ĩyo nĩ yũrĩ ndikana twanyitanĩra. No rĩrĩa ũkamĩona rĩ, ndũkamwĩra nguo ĩyo nĩ yonekire, igongona rĩaku rĩtingĩtĩkĩrĩka tondũ nĩ wamĩona na ndũnamwĩra nguo nĩ yekire atĩa. Nĩwamĩonire. Nĩ kũrĩ kĩndũ wanate kana ũka misplace ũkoiga nĩ mũirĩtu wa wĩra kana nĩ shamba boy waku, no ũgakoraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona kĩndũ kĩu tondũ ũrenda kwĩ prove wrong rĩ, na nĩ wamenya na kũrĩa na nja kũrĩa kwa Josephine Wanjaya rĩ, moigaga boss is always Right. right. No ngwĩciria ti gũkũ Kenya, nĩ na kũu kwa Wanjaya na kwa Stephen Muguti. Kĩndũ kĩu nĩ wakĩona, na tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie kũruta igongona ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, menyerera nginya kĩraro gĩaku ũrĩa kĩhana, menyerera nginya wabici yaku ũrĩa ĩta, na kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩũrĩte rĩ, kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩagĩte rĩ, na nĩ ũkĩonete rĩ, ĩra ngombo yaku nĩ ndĩronire banga ũrĩa ndĩrethaga, nĩ ndĩronire gĩkombe kĩrĩa gĩthimaga iria kĩrĩa ndĩrakwĩrĩte nĩ kĩagĩte, nĩ ndĩronire ikũnia rĩa mbureni tondũ icio nĩcio indo iria moragio. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ maritũ mũno, no nĩ mahũthũ tũkĩmeciria na meciria ma mwĩrĩ. No thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ gĩkuũ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai kwaga kwamũkĩra magongona maitũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩũka ũhoro ũcio wa kuona kĩndũ, ndiarĩ mũnene 1992, tuka gũkũ Kiambu Gĩthũngũri gwa cũcũ witũ after clashes cia 1992. Nĩguo. 93 nĩ twaingĩrire cukuru ya Gathangari Primary. Nĩguo. Na twaingĩra rĩ, mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ cũcũ witũ nowe warĩ na ithanwa kũu guothe, na tondũ no nĩ ithuĩ tuokĩte nĩ kũheo twaheagwo indo rĩ, tũtiarĩ na ithanwa, ithanwa icembe twahoyaga cũcũ witũ. Ĩĩ, mwaingatwo kũrĩa Ĩĩ. hĩndĩ ya classes. Hĩndĩ ya clashes. Nĩ meraga nĩ ũingatĩtwo maita merĩ. Ai, merĩ kana nĩ Matatũ. maingĩ mũno. Nĩ ithanwa nĩ ndathire ngĩhoya cũcũ ithanwa akĩhe, ndathi ndetũra ngũ rĩ, nĩ ndacokire ngĩcokeria cũcũ ithanwa na ndamũreheirie gĩthitoro. Cũcũ ndamũnengera rĩ, aigire ithanwa gatagatĩ-inĩ ga gĩtanda gĩake akĩthiĩ, tondũ cũcũ witũ ndũĩ nĩ mũkuhĩ, gathanwa karĩ gakuhĩ, agĩkaiga gatagatĩ-inĩ, agĩkaigĩrĩra gĩtanda-inĩ mũtĩ wa gĩtanda, koguo karũgamire hau gakuhĩ na mũtĩ wa gĩtanda wĩ haha. Cũcũ ndonire. The following day cũcũ okĩra rũcinĩ, niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ cukuru, cũcũ akĩngĩra akiuga thiĩ njũke, ngĩgĩrwo cukuru nĩ cũcũ arakarĩte, nĩ okire akĩnuma mũno na aranumĩra harĩa agathikwo, na ithuĩ gwitũ kũringana na ũrĩa tũreretwo twĩtigĩrĩte mbĩrĩra mũno, nĩ ũrĩa andũ manahenywo nĩ ciana, anegenagĩria he harĩa agathikwo, akĩnjĩra haha nĩho ngathikwo na ndikanathikwo na ithanwa rĩu rĩtikanagũrwo rĩngĩ, ithanwa rĩu rĩtarĩ ho tondũ nĩ njũĩ nĩwe wĩhithĩte, nĩ kũiya mũiyĩte nĩgetha mwatũ gũcoka kwanyu mũcoke kĩ Narĩo. Narĩo. Niĩ nĩ ndarĩrire mũno, no rĩ ũndũ wa kũmekania ngĩgeria mami akĩnjĩra ithe ndiakwĩrire ũtware ithanwa watwarire kũ? Ngĩmwĩra mami ndatwarire cũcũ ithanwa, no cũcũ aroiga tinie na tinie na Na ndarĩonire. akĩrũmie. No thutha wa gũikara rĩ, Na cũcũ wanyu we nĩ arĩ mũrumani. Ĩĩ, thutha wa gũikara rĩ, niĩ rĩu ndiathire cukuru, nderirwo ndigũthiĩ cukuru na ndigathiĩ cukuru nginya rĩ ithanwa rĩkonekana. Rĩu niĩ ndatindire njikarĩte hau ngĩrĩra. Cũcũ acoka ndaiguirie ahorera, tondũ arĩ mũkali cũcũ witũ, ndaiguirie ahorera na mami witũ akiuma agĩthiĩ. Nĩguo mami akĩnjĩta hau akĩnjĩra atĩ we Ngai andeithia ithanwa rĩu rĩna cũcũ wanyu, koguo we ũtigane nake na mũtigacokanĩrie nake. Agĩkira aikara nĩ anjĩtĩire waru. No ndaigana kũnjĩra ithanwa nĩoni nĩonire. Nĩonire agĩtũma njikare na fear in 1993 atĩ ithanwa rĩake nĩ rĩorire. Koguo gũgĩũka njuge atĩrĩrĩ, thutha wa gũikara rĩ, Nĩguo. nĩ akĩũririo nĩ mũirĩtu ũmwe wake ũrĩa wa gabanga, akĩmwĩra ĩwe nĩwe ndũrĩ maũndũ ithanwa nĩrĩronekire. Thutha wa gũikara nĩ twaikarire ihinda rĩnene mũno. Koguo kũrĩ andũ mahenanagia Ĩĩ ya ona kĩndũ Nĩguo. akaga kwĩra. Ũkaga kuga kĩndũ kĩu nĩ wonire na kĩndũ kĩu rĩ, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ indo iria ciũraga nginya bamĩrĩ-inĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ciũraga gatagatĩ-inĩ ka moko-inĩ ma ciana iria ithũirwo kana ciana iria itarendwo. Nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe niĩ he mũtumia ũmwe waheire bathi njerũ ya makara, na bathi ĩyo yarĩ goro, yagũrĩtwo ciringi 30, 35, ĩyo ya makara ya kũhũra ũguo, tondũ ndendete mũno gũcanũra njuĩrĩ ũguo na kũhũra tũkuo bathi. Ngĩthũkia bathi ĩyo, ĩkĩgwa thĩ ĩ njerũ metha-inĩ. Ndathũkia bathi ĩyo rĩ, mũthuri wa mũtumia ũcio arutaga wĩra na Telecom, hĩndĩ ĩyo yetagwo Kenya Telecommunication Union, kĩndũ ta kĩu ũguo. Rĩu nĩ magĩtigĩrĩtwo mũno tondũ nĩ mahũraga nguo bathi, na nĩ ndendete kũhũra nguo bathi, no ndirĩ kĩ na ndagũtwarire kwa mũtumia ũcio na agĩcokera statement ĩyo, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, na agĩkwamia ũhoro. Twathiĩ rĩ, ndamwĩra atĩrĩ, ndiamũhithire, ngĩmwĩra, "Nyina wa ng'ania, niĩ ngũhũraga bathi, njigĩrĩire bathi hau rĩ, ndinamenya ũrĩa ndeka, ndagũtha bathi yagwa, yaunĩka maita maya na handũ yatuĩkana." Na ngĩmwĩra, "Bathi nĩyo ĩno, niĩ rĩu ona ndingĩrĩhio tondũ ingĩakĩrĩhire nakĩ." Akĩnjĩra, "Bathi ĩno nĩ ya thoguo, na bathi ĩno rĩ, ndũkamake, kĩndũ gĩthondeketwo nĩ mũndũ ona gĩ kĩa goro kana gĩ kĩa raithi gĩthũkagio nĩ mũndũ." Akombire mũtumia ũngĩ mbeca, akĩguthũka Kĩambu, agĩthiĩ akĩgũra bathi oke replace ĩrĩkũ. Akĩnjĩra, "Waya ĩno thũku ĩ, ũgerie gũthiĩ kũnyitithania na waya ĩ, ũhũrage bathi na nayo." Ngĩmũria atĩrĩ, "Yarema rĩ, nĩ ndĩgĩraga ĩno wagũra?" Ĩyo nawe rĩu nĩgũkĩte mũno. Akĩnjĩra, "Wĩ wagĩra no ngakũhe mwana wakwa, tondũ ũrahoya ĩno na rũciũ rĩ ũkahũthĩra ya thitima, na ciana ciakwa ciahota gũkorwo itirahota nginya kũgũra ĩno ya maka ũgacihe." Wanyita? Irathimo njega. Nĩwona nĩ irathimo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo monete na nĩ kũrĩ andũ matakoragwo makĩona ũndũ ũguo rĩ. Onawe tũrakũruta tũgakwĩra atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ to gũkorwo tareke tũhũthĩre nguo iria hũthũ mũno, kamicũ gaku korire, na tondũ mũirĩtu ũrĩa wĩkuo ndũmwendete, ndwendete your sister ũrĩa mũikaraga nake, ndwendete your cousin ũrĩa mũikaraga nake, nĩwe ũraigĩrĩra kĩgenyo, na rũciũ rĩ nĩ wĩharĩirie kũruta igongona na wakona rĩ ndwamwĩrire. Wanyita? Igongona rĩu rĩtingĩkinyanĩ, rĩtingĩkinyanĩra. Nĩtwanyitanĩra? Bathi ĩyo ndanyitithania nĩ yaikarire, no yathũka ndagĩraga o bathi kũ kũrĩa o kũu. Na rĩrĩa mũthuri ũcio amenyire nĩ ngĩraga bathi kũu, akiuga ndikanoimwo, no mũtumia nĩ amũhitha tondũ eciragia atangĩũrio, "Githĩ ndagĩraga hũre nguo bathi ĩ?" Akĩnjĩra, "Ndũkagĩrage mũthenya mũna na mũna, no gĩraga mũthenya mũna na mũna." Nĩtwanyitanĩra? Ũguo nĩ kũrĩ andũ marĩ kĩũnũhu, na andũ arĩa monũhagwo rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, nĩ mbeũ ya Ngai. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mabacaga rejection rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya, ti andũ arĩa aremi, nĩ andũ arĩa marĩ na kĩndũ thĩinĩ wao, nĩ andũ arĩa marĩ na ũtungata thĩinĩ wao. Nĩkĩo kuona na wona ithanwa na rĩoneka rĩ, gũtiarĩ waheirwo waru, no andũ agĩrĩ na revelation atĩrĩ, waru nĩ cia kũhore. Ciakwa tondũ nĩ anumĩte irumi nyingĩ mũno, nginya mami akĩmũria, akĩmũria nyina njaũ, kaĩ ũkoragwo ũndũ na mwana ũyũ tondũ waria irumi njũru ũguo tondũ wa ithanwa? Nĩguo. Na ithuĩ tũtiagĩtũraga ngũ na ithanwa, ithuĩ gwitũ tũrugaga na mĩcogoro. Rĩu rĩ Mĩcogoro nĩ ũngĩamera nĩ rĩrĩ, mĩcogoro nĩ mũĩ nĩ mĩtũ Maize cob. Mĩcakwe ya mbembe. O mwĩtaga mnyui mĩcakwe, gwitũ nĩ mĩcogoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ĩ, Ngai witũ nĩ Haya, tuthiĩ na mbere nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩrĩa tũthiaga, kĩrĩa gĩtũmaga tũkĩingĩra magongona-inĩ, kĩgongona-inĩ, indo citũ ikaga kwamũkĩrwo. Na ikaga Koguo kũrathimwo. tũkonekana tũrĩ andũ ahenani, andũ mena ũhinga, andũ mena maĩ. Nĩ ũigua kaũndũ ta kau kanini tu. Nĩ kaũndũ kanini mũno. Yes. Na rĩngĩ ona aya rĩ matikũririkanaga tũkuo manegeneirie sisters ciao kana brothers ciao, matikũririkanaga tũndũ tũu mekire. No nĩ wega gũkũririkania ĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai ũrĩa wĩho e muoyo na atũraga e muoyo. Nĩ twanyitanĩra, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai atũteithie. Koguo nĩ wega tũikare wega. Ta reke twĩrute ũguo, tũreruta ũhoro wa kĩgongona. Nĩguo. Kĩgongona gĩtirenda maũndũ maya mothe mũndũ onekane. Ũgĩthiĩ kũruthiĩ, ti kũruthiĩ tũrathiĩ kũruta igongona mũthenya wa Friday, kana nĩ rĩa kũina, kana nĩ rĩa kũhoya, kana nĩ rĩa kũrũgarũga, kana nĩ rĩa gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kana nĩ thanksgiving, kana igongona rĩothe ũbangĩte kũruta, ndũkae kũka kũruta igongona to rĩtigetĩkĩrwo, bishop. Rĩtigetĩkĩrĩka. Ngai witũ ndahakagwo. Nĩkĩo ũraigua ũhoro wa mehia iga kando, ũhoro wĩgiĩ gũthũkia karĩko, mũndũ ũthũkagia karĩko. Karĩko. Ta rĩu none ũhoro wa kwĩhia, andũ no moerere tu nĩ kaũndũ kanini wĩhia tu. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ unaga watho, agarare watho wa Jehova. Koguo ona gũkorwo ũkĩhena nĩ githĩ ndwagarara watho Nĩ wa wagarara Jehova? watho wa Ngai. Gũkorwo ũgĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, warora ũguo Jennifer ikagu ũkamwĩciria ũru, githĩ ndwagarara watho wa Ngai? Nĩguo. Kana ahenie mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa indo iria amũigĩire, kana thĩinĩ wa karĩko karĩa marĩkanĩire. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ maunaga karĩko ka Ngai. Rĩngĩ kwae gũkorwo nĩ gatagatĩ-inĩ gakwa nawe, ngakorwo atĩ nĩ ndambĩrĩria kũgĩa ndũgũ na harĩ ũguo na kĩmũthuri kĩngĩ. Ndacoka gana nĩ karĩko twagĩire atĩ nĩ ngũtuĩka mũtumia waku, ndĩgwathĩkagĩra, nĩ ndĩkwendaga. Na atumia arĩa ma nĩguo njũrie atĩrĩrĩ, ũhoro wa karĩko rĩ, tũtaugire nĩ ndĩgwathĩkagĩra, ndĩkwĩnyihagĩria, nĩ tũrĩtuĩkaga kĩga kĩmwe, tũmaũndũ Nĩ ũrĩthondekagĩra vegetable. Kaũndũ kau njũrie atĩrĩ, nao atumia, athuri arĩa maregaga kũgũra irio, atumia makaruga mbere makarĩa rĩ, hau gathiaga atĩa? Nĩ Atĩ kuuna athuri? karĩko makarega ngagwĩtia mbia cia nyeni wĩ gĩthirĩ, ndũkũgũra. Ndikũgũra nyeni. Ndũkũgũra mũtu. Kũgũra mũtu. Ndũkũgũra iria. Ndikũgũra nyama. Makara ndũkũgũra, ona na nyama ti priority. Ndũkũgũra makara, ona ndũkũgũra nginya mũtu nyũmba ĩyo kana maguta ma tawa. No niĩ nĩ ngũraga. No nĩ ũrenda gũka kũrĩa hwainĩ o hwainĩ. Acio athuri mabatiĩ iboko. Atumia arĩa nao marugaga, maruga irio makarĩa cigathira rĩ, kũu nĩ kuna karĩko? Kũu nĩ kuna karĩko. Ndũmenya nĩ kũrĩ atumia haha mainũkire, matirĩ ho, nĩ mainũkire, marugaga na magathambia thaburia, athuri magĩũka magakoraga thaburia nĩ theru, makerwo we ndunĩte karĩko ga kwaga kũgũra irio. Rĩu nake mũthuri ũcio ũraga kũgũra irio rĩ, nĩkĩo ndakwĩra ũcio ekwenda gwĩtĩrwo. Na ndĩrona mũtumia ũtarahingia maandĩko, igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma. Rĩu tondũ nĩ arega gũthiĩ kũrĩma, ekũrĩa kĩ? Na proverb nĩ oiga atĩ andũ aingĩ maikaraga magĩtagia gĩa kũrĩa o atĩ matarĩmire. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia no ũbatiĩ gũkorwo agĩetha? Nĩ mũthuri. Ainũkĩrie ũ? Mũtumia. Ainũkĩrie mũtumia, nake mũtumia eke atĩa? Aruge. Nake mũtumia ũyũ aruga na thambia thaburia, na nĩ mũthuri ũinũkirie. Atanakĩrehe kĩrĩ mũtumia wamwire. Reke tũtue we nĩ arehire toti. Thĩinĩ wa verse 4 atĩ gũgagĩtuĩka ũũ, atĩ angĩkorwo ehirie na akĩonwo ena ihĩtia, na agacokia kĩrĩa athire nakĩo gĩa ũtunyani, kana kĩrĩa athire nakĩo kĩa ũhahami, kana kĩa indo iria ciaigĩtwo kũrĩ we, kana kĩndũ kĩrĩa kĩũrĩte nake agakĩona. No igua kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũyũ atĩ niĩ angĩkũrana nĩ ehirie na akĩona mũhĩtia na agacokia kĩrĩa athire nakĩo. Ha, ta reke tũkinye rĩrĩ, tũke tũnyitithanie haha na ũhoro ũyũ wa kuna karĩko. Andũ aingĩ nĩũĩ nĩ moinĩte karĩko ka mĩciĩ, andũ aingĩ nĩ moinĩte karĩko ka nyũmba, andũ aingĩ nĩ moinĩte karĩko ka bamĩrĩ. Wanyita, githĩ athuri matithiĩte nja ya ihiko? Githĩ atumia matithiĩte nja ya ihiko? Githĩ matiakinyĩte karĩko? Karĩko gaka gatikahũthio na gatikairwo. Haya, gatagatĩ-inĩ ka karĩko gaka rĩ, Andũ nĩ marĩkanagĩra ũndũ, nĩngeka ũndũ mũna na mũna na mũna, ũkaga gwĩka, nĩ wĩhĩtie tondũ nĩ unĩte karĩko. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ũhahami na ũtunyani na ũhoro ũyũ wa ũici na ũhoro ũyũ wa andũ kũhenania wĩho tũnua-inĩ twitũ ahonoki, wĩho tũnua-inĩ twitũ, tondũ rĩrĩ nĩ tũhenanĩtie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tunĩte watho wa Ngai, nĩ tũkararĩtie watho wa Ngai, na tondũ tũrorete igongona-inĩ itheru rĩ rĩa kũrutwo rebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ tũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta rekei mũndũ emenye na mũndũ mathaa marĩa magĩtigarĩte mũndũ emenye na etaũkwo, nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkwaria na mũkũmbi. Ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, tũcoke thutha hanini. Nĩwona na ehĩte na maheni, nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga na maheni, nĩ kũrĩ andũ me maheni. Tondũ na ithuĩ gũtirĩ mũndũ wahenanagia atĩ arutaga wĩra gũkũ, atĩandĩkĩtwo nĩ Theophilus. Githĩ gũtirĩ mũndũ wahenanagia kana ũhenanagia ahunjagia na Theophilus Church na akaruta mbica na nĩ handũ aheirwo arute ũira, kana tiguo? Na akehĩta. Ũhoro wa mũndũ kwĩhĩta na maheni ũndũ ũtekũhingia nĩ ũgwati mũnene mũno, igongona rĩaku rĩtingĩtĩkĩrĩka. Na andũ arĩa mehĩtaga na maheni na mageka maũndũ macio nĩo metagwo kanua monjore. Uga kanua monjore. Mũndũ ũcio ndangĩtatĩka. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga na maheni atĩ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai no matirĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga na maheni atĩ marĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, no ngoro thĩinĩ nĩ ĩramenya niĩ ndĩ mũragani, niĩ ndĩ mũhenania, niĩ ndĩ mũici. No mũndũ ũcio nĩ arehĩta na maheni. Nĩ twanyitanĩra? Ta rĩu kwĩ hĩndĩ niĩ nĩ ũĩ ndirĩ maheni ona ingĩhũrĩrwo thimũ, ithe ndũĩ nĩguo ũngĩhũra thimũ ũnjũrie harĩa ndĩ, halo, ndoraga ona building-inĩ ndĩ haha Kahawa West handũ hetagwo na rĩu ona nĩ wamenyerire kana tiguo? Maheni nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe nĩ harĩ mũndũ twanengerire gakari akapakĩte hau nja o handũ thibitarĩ-inĩ, ngĩmũria kũ, akĩnjĩra ai ndĩ haha car wash haha Roysambu. Na tondũ Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndarĩ na ka extra key ka gakari kau rĩ, niĩ ngĩkua gaka nĩ tondũ ndiragĩtigĩra no gakwa. Agĩũka rĩ, amethaga nginya mũhuko tondũ ũrehĩta na maheni. Nĩ twanyitanĩra? Nĩ kũrĩ andũ manehĩta na maheni, na nĩ ũĩ ndũhenagia ngoro yaku, ndũngĩhenia meciria maku. Ta rĩu haha rĩ, gũkĩrĩ andũ matwendete na mĩromo no ngoro rĩ ciĩ kũraihu, na nĩguo Mwathani erire arutwo, nĩ njũĩ andũ aingĩ mandĩaga na mĩromo no ngoro ciĩ kũraihu nani. Nĩ kũrĩ andũ me maheni atĩ niĩ rĩ nĩ ũndathimaga, no ararĩkia na thĩiniĩ no ũyũ ũrathimaga ũ. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, kwĩhĩta na maheni. Andũ nĩ mehĩtĩte na maheni. Ũguo ndũkehĩte na maheni. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mehĩtaga na maheni nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo maithori. Mũndũ ũcio arĩraga ũkona tarĩ guo, no nĩ kwĩhĩta na mahe na maheni. Na maheni. Nĩ ũririkanaga mũndũ watũhenetie na mũgũnda Girigiri? No aririkana mũndũ ũcio ehĩtaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Reverend, my reverend, excuse me, ndorete kũingĩra kwa bodi niĩ ndĩ title deed ĩracainwo. No mũririkana? Etagwo Chege. Kawa kĩmwĩta rĩtwa we nawe. Nĩgetha ndakanahenie. Ndakanahenie mũndũ ũngĩ. Andũ angĩ matikanahe. Bishop, wĩharĩrĩrie, wĩharĩrĩrie. Ona twakorwo twarĩ na reverend thaa ici, ona ndamenya twĩ nawe. Nĩ hĩndĩ ndathiĩ, ũyũ amwĩre rĩrĩ, ekwa bodi. Niĩ nderwo atĩrĩ, nĩ hĩndĩ twĩna Safia agĩatũra mũgũnda Girigiri, no ekugĩte Ĩka 10. Ĩka 10, tondũ mũndũ wa maheni nĩ ariganagĩrwo. Na akehĩta na maheni. Mehĩta na maheni ũkona aiayanga nĩguo. Na niĩ ndiaimire ndĩmuonete. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga na maheni. Ũira ũrĩa arutaga. Na ũira. Reke ngwĩre nĩ ũira na akongerera bacitha 4 cia Bible. Ndũka Nĩkũririkana ndabutwo wĩra. Anjĩrire rĩu gatarĩ hĩndĩ ũkũhota gwaka gũkũ wega ũhoreire prayer center-inĩ ĩno nĩ ũhoyagĩre andũ gũkũ. Nĩguo. Ngai ararĩ na gĩtũmi. Tauga nengerwo irũa wauma wĩra na haha Ngai nake akũnengere title deed. Ũranengerwo, ũracenjia na ũkona tarĩ guo. Ũranengerwo irũa rĩa kũbutwo, ũkanengerwo title deed, thiĩ ũgakĩre Ngai kanitha. Ĩ andũ matirĩ maheni. Ngai aromũrekera. Na arehĩta biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya. Oĩhĩ, reke tũmere ũhoro wa kwĩhĩta na maheni. Kũrĩ ũngĩ wokire gwitũ akĩrĩa mũcere. Nĩwaririkana? Kawamaka ndaiga mũcere. Nĩngũgũkinya. Ĩhĩ, ndũkanginye nyumo ndĩri twĩ haha, ngiuga nĩngũkweheherera. Agĩtwĩrĩra ngari ya kũhunjia. Nĩũĩ marita kamũcere ka minji? Nĩwaririkana? Akiuga ngari ĩno mũtungatĩri, ngũkũnengera o ũguo kahunjie Ngai nayo. We, onawe warora ngari ĩrĩa ũraneo ũkamba kũrora nĩ atĩa? Rĩu kwanza nĩ ndahandagĩrwo ndũkae kũriganĩrwo. Ĩ nĩwe wahandagĩrwo. Ngĩrwo kecabi. Tonya. Twarithie nginya harĩa. Ũkakinya. Nĩ tũtigane nake. Nĩ tũhunjie Ngai. Na hĩndĩ ĩyo arĩa mũcere gwitũ, na atwethete mĩaka 2. Ngĩkĩona tondũ mũrata wa tene rĩ, reke agĩũke mũciĩ. Nĩwe ũndeagĩra thĩna. No nĩwe arata aku aingĩ na nĩ woru. Kaba ũyũ wakwa. Tuma na rũcinĩ ndamahe ũhoro wa arata, arata arĩa akuaga gathũnũ, arĩa makwĩraga gaka nĩ gathũnũ. Oh, arĩa manjĩraga gaka nĩ gathũnũ. Nĩ gathũnũ. Rĩu andũ acio a kanua monjore me maheni. Na ngari ĩyo tũtianengerirwo. Na ta reke ngwĩre, wĩtigĩre kũhenia andũ a Ngai. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, Reverend nĩ acokire agĩtio Cabi, akĩrwo reke nyinũkie mũtumia na ciana. O kũmainũkia tu, ona ũmũthĩ matirĩ marakinya, na maikaraga haha Kareni, kuma thĩ ndĩgua. Bishop, ndũtige kuga no. Aca, ndikuga no, ndũ Kareni Nginya ĩkĩrĩ kũrĩa nene. aikaraga. Kareni ĩkĩrĩ nene. Agĩikaraga Kareni, ona ũmũthĩ. Akĩinũkia mũtumia Kareni kuma haha Njatha-inĩ, hĩndĩ ĩyo twaikaraga hau Njatha-inĩ, ona ũmũthĩ ndarĩ akinyia mũtumia Kareni. Na nĩ mĩaka ĩyo? Nĩ ti 6. I think it's almost 8 years. 8 years. Oh, 8 years now. Nĩ mathiru? Yes. Tondũ arĩ ageni mũno hau Njatha-inĩ, okĩte kũmenya. Na kweria gĩtura nĩ tũbatiĩ kũiguĩrĩrwo tha, tondũ gĩko kau nĩko kanyũmba karĩa Kau nĩko kanyũmba tũkomborete. tũraikara. Gakari No nawe arĩ o mũrata waku, arata akwa nĩ egega. Aca, ndarĩ mũrata wakwa niĩ na rĩarĩ rĩa mbere kũmũcemania nake. Iro tũiguĩra tha. Mĩhĩtwa ĩtarĩ ĩtarĩ kĩguni, mĩario ĩtarĩ gĩtũmi. Mĩario ĩtarĩ gĩtũmi. Reke tũtigane nao. Koguo nĩ inyuĩ mwĩ- Nĩ gũtũma igongona rĩaku rĩage gwĩtĩkĩrĩka. Atĩ twĩre ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa ũbatiĩ. Ĩno nĩyo ngari ĩrĩa ũbatiĩ No ririkane, mũthikabu. ndũngĩkorwo ũkĩhunjia redio-inĩ ũguo rĩtwa rĩu, ũcoke ũkorwo ũratwarithia gabilda. Filter. Filter nĩ ndũ, nĩguo amĩũririe. We, tũgĩtĩkia. Na ithuĩ tũkĩona, tũkĩambia Tũkĩona haiya, anga twĩre bo anga ya Lexus, anga twĩre bo-inĩ anga ya Land Cruiser. No tũtiramenya nĩ na agacoka agatheka, arabu agacoka karĩa mũcere na akongerera. Niĩ ongereire maita merĩ mũcere. Na caitoko. Kĩturore kĩu. Thĩinĩ wa verses 5. Kaba tangĩongereire mũcere. Arabu ũkire na ngari ĩyo, na nĩ ĩrĩa ngari ĩrĩa ndendete. Nĩyo wendete mũno. Na nĩ ĩrĩa ndakoretwo ngĩhoya Ngai. Caitani nĩ ithuĩ atũgeraga. twendaga kuoya mbere Nĩguo. tondũ twarĩ Ngai acokire gũtũhe thutha wa kĩ mĩaka 2 after 2 years Nĩguo. nĩguo Ngai atũheire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Koguo ndahiũhaga. Ĩĩ. No rĩu niĩ hau hakuongerera mũcere nĩho handakaririe tondũ ngari ĩyo ndĩrĩ yakinya na iguo wĩrutanĩirie na iguo ũrugaga wega mũndũ acoke arĩe hau. Na no nginya ndakwĩrire atĩrĩ haiya anga nĩguo ĩ tondũ nĩ mahũna tondũ mũndũ e mũhũnu. Rĩrĩa wĩ mũkenu na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake Nĩguo. wĩrĩtwo Ndũkanarie. ndũkanarie rĩrĩa wĩ mũrakaru ndũkanarie. Nĩguo. Koguo acio nĩ arata bishop no ũndehagĩra arata mũthemba ũcio. Reke njuge nawe nĩwe wahandagĩrwo ngari. No Ngai arogocwo na nĩ kwaga gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Nĩguo. Ingĩkwaga gũkorwo ingĩarehire magerio maingĩ mũno. Nĩguo. Haya, verse 5 ona kana thĩinĩ wa kĩndũ ona kĩ kĩrĩa ehĩtĩte na maheni Nĩguo. ũhoro ũhoro-inĩ wakĩo nĩ gũcokia agagĩcokia gĩothe biũ na akĩongerere gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatano akĩnengere mwene kĩo mũthenya oro ũcio mũthenya oro ũcio akonwo e mwĩhia. E mwĩhia. No igo mũndũ acokagia na 5%. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩu ta rĩu ta ũcio angĩũka atũrehere ngari amenye akorwo nĩ atũthikĩrĩria rĩ akĩongerera 5% igũrũ. Ah, aca niĩ ndingĩmĩoya hakwa. Aca ndingĩmĩoya. Tũtingĩmĩoya tũmĩtherie. Aca ndingĩoya. Although nĩ ngũrũ rĩu. Ah, ndingĩtĩkĩrwo na ngĩrehe njĩra. Nĩguo. Nĩ rĩu harĩ ũndũ ũrĩa Ngai amenyithĩtie. Ere nĩ mũcene ũraiga nĩ arata matata. Aya nĩ matata. Ingangwĩrĩ tugaga nĩ matata. Hatirĩ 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 mũrata hau nĩ matata matheri. Nĩ matata matheri. Koguo Ngai arotũteithia. Ngai atũteithie mũno arĩ na arĩ ithe witũ. Ĩĩ. Koguo nĩ waigua atĩ haha tũke thĩinĩ wa verses 5 atĩ mũndũ angĩhĩta kĩndũ na maheni Nĩguo. arĩkia kwĩhĩta na maheni aneane kĩndũ kĩu na ũhoro wĩgiĩ maheni Nĩguo. age kũneana kĩndũ kĩu na nĩehĩta atĩ erĩtwo agacokia na 5%. 5% nĩ ũkahũrwo baini na caitani nĩ athikagĩrĩria ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ngaruta kĩndũ kĩna rũciũ ona kaba ũkire ũmenye na ngoro yaku no ndũkarie wanyita tondũ waria ciugo icio nĩcio tuagĩrwo nacio nĩtwanyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo Rĩu rĩ mũndũ angĩĩranĩra nĩ ngaheana ona tigo ĩ, nawe arata aku ti ega arata arĩa aku na ndirĩ ndakũria mokire 2015 njetha-inĩ ũtukũ na marori matatũ makiuga moka nĩgetha mone harĩa magaita kagoto mũthanga wa gũkoroga kanitha. Acio nĩ aticĩriani. Mathire kũ? Mokire na rori ithatũ maimanĩte thutha atĩ moimanga Gĩthũngũri makiuga reke tũthiĩ Theophilus tũmateithie gũita kagoto na mũthanga na magĩũka makĩingĩra makĩhũra thimũ ngĩrwo ĩ haha hena andũ maragwetha na maro na marori. Ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ kanitha woka kũmomorwo to kanitha ũcio nĩ ũroire kahinda ngiuma na njora na rwa Jehova ngĩikia field-inĩ rwa Jehova rũtitigagwo nĩ athuri ahonoku ĩ tondũ ndakirwo he marori maringithio ngĩtinĩka na no nĩguo twakoretwo twareherwo riboti ĩ atĩ arogi a njatha-inĩ nĩ maroiga nĩ mekũmomora kanitha nĩ megũcina kanitha ti tondũ kanitha ũcio nĩ wĩkĩte maũndũ matarĩ mega. Ĩĩ arogi a njatha-inĩ nĩ makwĩhĩtĩra moiga nĩ mekũmomora kanitha na mongana handũ mũkawa-inĩ matongoretio nĩ atumia me hau makĩrĩa na makĩnyua makiuga nĩ tũkaũcina rũciũ na anake magĩethwo gũcina kanitha na airĩtu magĩgĩethwo gũka kugĩrĩria we ũcoke ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ wanyita riboti ira kanitha nĩ ĩramomorwo na nĩwetereire kanitha ĩmomorwo wĩrwo hena andũ moka na rori arũme atatũ na nĩ rori icio ndeka mathabu ma itingĩ icio ngĩona nĩma cibatiĩ rori cigana ithatũ na mabati ngĩoya rwa Jehova ngĩrĩkĩra ha rwa Jehova rĩ nĩ rũhiũ rwa njora rũrĩa Jesũ oigire atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na rũhiũ rwa njora rĩ endie kabuti agũ agũre nĩ Jesũ oigire na ti rwa gũtema njogu nĩ rwa andũ matũ nĩguo nĩ maandĩko tiga kũnginya mwana wa ithe witũ no ndagĩkinya ngĩkora andũ mena thayũ Niĩ nĩ niĩ itarĩ na tha no nĩ guoya ũrĩa twaguoyohetio. Makĩnjĩra nĩ twakena nĩ gũkuona, nĩ tũthikagĩrĩria, nĩ tũkenaga nĩ mwarĩ wa ithe witũ, tũkwendaga nĩ twakena nĩ tuona haha. No rĩrĩ, tũkwendaga rũciũ ũyũ akũrehere mũthanga rori ĩmwe, ũyũ akũrehere kagoto na na mahi, kagoto ngiuga ngwenda rori igĩrĩ na mũthanga. We. Ona ũmũthĩ rĩ, na twakoretwo na kanitha ndwĩkĩrĩtwo mabati mĩena yothe rĩ, Nginya ũmũthĩ. Matirĩ makinya. Ndamaririkana. Nĩ ndamaririkana, niĩ ndĩmaririkanaga. Thĩna ta ũyũ woka rĩ, kana ũrutani ta ũyũ woka rĩ, nĩ ũndũ wa kũruta andũ aya. Ndũkaragie ndeto itarĩ na kĩguni na ndeto itarĩ na gĩtũmi. Ndũkanarie. Tondũ igũtũra cikuohete. Wanyita? Igũtũra ciĩkĩte atĩa? Cikuohete na nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaririkanie arata akwa angĩ tondũ ũgũtũma nginya ngĩte arĩa ndĩ nao. Koguo rĩrĩa mũndũ eranĩra kĩndũ akaga kũruta, Nĩ ũgwati. abatiĩ gũthiĩ kũrĩha na 5%. Na 5%. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai ũndirikanie kĩrĩa ndaneranĩra na ndĩrute. Nĩguo. Koguo tũraruta maũndũ ma rĩu ta wĩcirie atĩ ũrathiĩ kũruta igongona bishop. Nĩguo. Na tondũ ũrathiĩ kũruta weranĩire na ndũrĩ waruta. Nĩ ũririkanaga nĩ harĩ rĩrĩ mũteti warũgamire hĩndĩ ĩmwe gwitũ gwakuirwo nĩ mũthuri na mũtumia na kana. Akiuga kana gaka nĩ ndĩgathomithagia ona ũmũthĩ. Na nĩ karĩkirie form 4 kana tiwe wakoire. Na tũgĩgathomithia na gakĩrĩkia. No rĩrĩ ũrahenania nĩkĩ? Kwanza mathiko-inĩ. Mathiko-inĩ kũ? Niĩ thũire andũ a maheni mũno. Afu ũrarũgama ũkahenania twĩ hamwe mũno, ciana ici nĩ tũgũcirora, family no twĩ hamwe na wapi? Utachwa hapo. Ũgũtigwo wĩ wiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana. Tũrorete igongona-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Menyerera ngoro yaku, meciria maku, rũrĩmĩ rwaku, tondũ wĩ mũrathime nĩ Ngai. Nĩguo. Tiga gũthekerera. Ona no harĩ ũkamũrata. No ũcio cegere waku, arĩ your friend. Ĩĩ, bas. Cegere mũrata. No no na waku mahenanagia na kĩndũ kĩnene. Ndakwĩra Ngai amarekere. Ngai Ngai witũ amarekere. nĩ mwĩhokeku. Tiwe koguo maũndũ mamwe ma maya nĩmo matũmaga twage kuona Ngai. Nĩguo. Magongona maitũ ma mbere. Ngai ndangĩtĩkĩra igongona rĩa mũhenania. Nĩguo. Wathire kĩgongona-inĩ ũkiuga nĩ ngũruta, ũgĩthiĩ gũkũ ũkiuga nĩ ngũruta, ũgĩthiĩ gũkũ ũkiuga nĩ ngũruta, tiga maheni. Kiraga ki kana Ona tiga harĩ ũcio. watũhenirie Parkland. Twendia nyũmba ya mirioni magana merĩ ma 50 nĩ ekũruta taithi. Mangĩcukumithania ma na ngĩthiĩ kuona anointing oil. Ngĩohora nyũmba kũrĩa yohetwo. Anjĩrire taithi nĩ nene. No aririkana? Ndarehire kĩndũ ma ndabangĩte budget tondũ rĩu nda nĩ mirioni 25 ciringi igĩrĩ. Twabangĩte tũgwaka kanitha twĩke atĩa na ndahoya ũtukũ na mũthenya na mami yohetwo mĩaka ĩnana makĩenda kũmĩendia. Nĩguo warokaga tene. Ndarokaga kuo tene ũgathiĩ ũgakoraga ngai cio hĩndĩ kũu igĩthiũrũrũka ũgacieheragia bara. We Njotikeri nĩ arandirikania ciakwa akanjĩra mamu ciaku no 30 bob peke yake. Iria wakũrenjete kũrĩa KAG. KAG ndĩ mũyuthi. Na ndarĩ class K, ndarĩ Nĩ class tũgũgũtwara 7. na George Kĩario tware mbeca icio. Class 7 nĩngũthiĩ gũcitwara. Ah. Tondũ mũtungatĩri ũrĩa warĩ ho mathabahu-inĩ ma Langas arĩ o kuo. Nĩguo. Nĩngũtwara itigatũre cinjaragĩria. Nĩguo. Wandeanire hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ ndore ndonire youth leader ũcio warĩ witũ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Hĩ. Mũharĩrĩirie gũthiĩ kĩgongona-inĩ atĩa? Mũndũ ethuthurie. Mũndũ ethuthurie. Wĩthuthu. No mũndũ amenyage atĩ ũrĩa ũrathiĩ gũkora kĩgongona-inĩ Nĩguo. nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩguo. Rĩrĩa ta rĩu niĩ ngũrũgamĩte hau njetha-inĩ, hĩndĩ ĩyo gũgũkoroga ngarora ngona atĩrĩrĩ, wa ngona andũ arĩa manarũgama kĩgongona-inĩ. Nĩ ũririkanaga ũngĩ wokĩte kuga arenda gwĩkĩra thitima? Ĩĩ. Na nĩ mũhoi wa ngoma. Ndaririkana nginya mũtumia warũgamire harĩa mbere akiuga nĩ egũkorogora yũkĩte na kĩ Land Cruiser, nĩ ũririkanaga? Ĩĩ. So No ũcio oigire atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma twage gũteithio rĩ, tondũ tũtiĩkaga harambĩ na tũtinamagĩrĩra mbeca cia andũ. Mũndũ ona aruta 100,000 Kwanĩrĩra rĩ, kĩgongona. Mũndũ ona aruta 100,000 rĩ, tũtimũhũrithagĩria karũheni. Ũcio. Akiuga kũu ithe tiguo oigire, akiuga atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa kũruta 100,000 na mwage kũnyanĩrĩra gũkũ nĩ ndutire 100,000? Ingĩhota atĩa kũruta 50,000? Tũkĩmwĩra ona waruta 10,000,000 rĩ, tũtirakwanĩrĩra nginya Jesu akagĩra kanitha. Ũcio tiguo wĩra. Tũtinoka gũkũ kwambararia rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũtarĩ hinya, twĩ gũkũ kwambararia rĩtwa rĩa Ngai. Akĩũra kanitha na nĩwe arũgamagia ngari nene hau. Woi, rĩu twakenaga nĩ ngari, no tũkĩra Ngai tũhe citũ irũgamage kuo. Amen. Agĩtũteithia, Na arĩa matarĩ agĩtuongerera hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Kũndũ kũngĩ rĩ, Paũlũ aragia koiga ona korwo no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Tondũ wa Mwathani. Mwathani. Ona korwo no ndĩyambararie, no ndĩyambararirie nĩ tondũ wa Jesu. Nĩ tũbatiĩ kũgoca Ngai. Nĩ ũririkanaga mũndũ wathire akĩgũra kabilda tũtarĩ ngari, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndigũcoka kũmũhe kau kangĩ kararĩ ho, tondũ inyuĩ mũrĩ ahunjia arĩa matarĩ kanyamũ. Reke tuge tondũ inyuĩ mũrĩ ahunjia arĩa matarĩ kĩndũ, we nginya biũ ndĩmũheaga ĩno, kana tiguo? Ithe tiguo atwĩrire? Na Ngai witũ nĩ andeithĩtie niĩ. Ngai andathimĩte kũndathima mbere ya ahunjia. Ndũkanatũrĩke kanua nĩ kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo. Ngai witũ nĩ maũndũ maingĩ, no ti mũno tũgũkĩte nĩ tondũ wa mo. Tũkĩte kwaria. Nĩ tũraria ũhoro wa Na thaa ũrutani. nĩ ithirire. Tũke rũciũ, andũ a Ngai. Rũciũ, rũciũ nĩ Thursday. Twĩna igongona Friday. Verse 6 raiga atĩrĩ, tũrĩkĩrĩrie tu nginya 13. Ningĩ atwarĩre mũthĩnjĩri Ngai kĩndũ gĩake gĩa kũrutĩrwo Jehova igongona rĩa rĩhia, nakĩo gĩtuĩke ndũrũme ĩtarĩ kaũgũ yumĩte rũũru-inĩ, Kaũgũ. o ta ũrĩa we ũgatua thogora wayo ĩkĩgũrwo nĩ ũndũ wa igongona rĩa ihĩtia. No ithuĩ tũkĩrwo ũhoro wa ndũrũme ĩtarĩ kaũgũ rĩ, Ah, kĩrĩa gĩatũma Ngai arie akiuga ũhoro wa ndũrũme ĩtarĩ kaũgũ nĩkĩ? Ngai nĩ amenyaga rĩmwe nĩ akaguũranĩria Jesu Kristo maitho-inĩ ma mũndũ. Amen. Koguo nake Jesu Kristo nĩ gatũrũme gatarĩ kaũgũ, ndarĩ karĩhia, na nĩkĩo igongona tũkĩrĩruta, tondũ Ngai arutire Jesu Kristo arĩ igongona rĩtarĩ na rĩhia kana rĩtarĩ na kaũgũ. Koguo na ithuĩ rĩ, Ngai tũbatiĩ tũkĩrutĩra Ngai, kĩrĩa ũrarutĩra Ngai gĩkorwo gĩtarĩ na kaũgũ. Gĩkorwo gĩtarĩ na kaũgũ. Na rĩhia. Na rĩhia. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndũrũme ĩno ĩtarĩ na kaũgũ rĩ, mũbatiĩ gũikara thĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnegotiate, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndũrũme ĩno rĩ, niĩ ngũmĩhe 1,000. Ĩhĩ, niĩ na niĩ rĩ, ngwenda ũmĩhe 950 tondũ ndingĩkinyia 1,000. Nĩ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie maũndũ macio. Mwaiguanĩra ũrĩa mwaiguanĩra na mũthĩnjĩri Ngai, ũndũ ũcio nĩguo confirmagwo matu-inĩ ona ũmũthĩ. Nĩkĩo rerwo o ta ũrĩa we ũgatua thogora wayo ĩkĩgũrwo. Twĩna hinya wa gũtua thogora wa indo iria andũ a Ngai marendwo marute magongona. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũhotithie. Na nyonaga andũ arĩa marenda kũrutwo na gũtĩĩa Ngai mũno makwĩra, ĩhi, njĩra rĩ, we ũrĩa ũkũnjĩra nĩ ngwĩka. Wanyita? Tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ahetwo hinya nĩ Ngai wa gũgũtuĩra we. No andũ aingĩ mendaga kũruta sacrifice ya kĩrĩa mũndũ enakĩo. Kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, wĩnakĩo, no sacrifice rĩ, nĩ kĩndũ kĩruo, nĩ kĩndũ gĩa thogora mũnene, na nĩ kĩndũ ũtarĩ, kĩndũ ũretha na thigino ũkona, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthiĩ na mbere kamũrĩri ka 7. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio amũhoroherie mbere ya Jehova, na nĩ akoherwo ũndũ ũcio ekĩte ũgatũma onwo mwĩhia. Ngai witũ nĩ araria na mũgambo mũnene. Mũthĩnjĩri Ngai ti mehia kuohagĩra, mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũkũhoera akũhoyagĩra na agakũhoroheria mehia macio. Ngai witũ ateithagia kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gagakugithia ihoya rĩa toba, mehia macio makahorohio kũgerera magongona-inĩ marĩa tũrutaga, kũgerera ũira-inĩ ũrĩa twĩnaguo, na kũgerera ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ga ũthĩnjĩri, ũngĩhoroherio mehia maku nĩ mũthĩnjĩri, kana nĩrĩo ũruti wa nda, ũiti wa thakame, tondũ magongona ma kũruta nda rĩa abortion rĩkoragwo rĩkuĩte magongona merĩ. Rĩkoragwo rĩkuĩte igongona rĩa gũita thakame tĩri-inĩ, gũthahia thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, na igongona rĩa kũũraga. Ũkerwo ũngĩonwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũcio rĩ, woimbũra ũndũ ũcio rĩ, kũrĩ ũrĩa mũkũrĩkanĩra na mũthĩnjĩri Ngai, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Na ũgĩtwara kĩgongona-inĩ kĩndũ gĩaku kĩa igongona, no nginya hakorwo harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ithaa-inĩ rĩu, ndagĩka-inĩ ĩyo, ihinda-inĩ rĩu. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ awĩiguaga na nĩ wohagĩrwo mehia maku kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgĩtũthomere kamũraini ga 8, tondũ mathaa nĩ mathire Atĩ mũno. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, atha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, watho wa ihaki rĩa njino nĩguo ũyũ, ihaki rĩu rĩa njino rĩrĩraraga riko rĩkĩhĩa rĩrĩ kĩgongona-inĩ igũrũ o nginya rũcinĩ, naguo mwaki ũcio wa kĩgongona ũrarage o ũgĩakanaga ho. No iguo nĩ ihaki rĩrĩa njino rĩa mũndũ, rĩa mũndũ athiĩ mbere ya Ngai ũkĩruta, ũkĩitũrũra, Nĩguo. Ũkĩhera mawĩhia, ũkiumbũra, to rĩkorwo rĩrĩ ihinda rĩa kumbũra. Nĩguo. Ũkaumbũra mawĩhia, nĩ Ngai nĩ njĩhĩtie, nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ matagĩrĩire, matagũkenetie, nĩ thiĩte na njĩra ihaki rĩu rĩbatiĩ kũrara riko rĩkĩhĩa. Nĩguo. Na ũgacokerwo naguo mwaki wa kĩgongona ũikare ũgĩkaga atĩa? Ũgĩakanaga. Ũgĩakanaga. Mwaki wa No kĩgongona nĩ ũhoraga. Ũikare ũgĩakanaga. Koguo Ũhoraga. harĩ indo ithatũ thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ harĩ kĩgongona, nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai, Nĩguo. na nĩ harĩ kĩ ũyũ wathiĩ mũruti wa magongona make. Magongona make. Koguo mwaki ũyũ no ũhorio nĩ kĩgongona kĩenyewe, no kĩhore mwaki. Mũthĩnjĩri no mũthĩnjĩri Ngai no No ahorie ahorie. mwaki, na mũruti wa magongona no ahorie mwaki. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa ndiũĩ nĩ Zekaria kana nĩ Ezekiel, ona kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ gĩkũrũ, athĩnjĩri Ngai a tene mohagĩrĩrio nyororo magũrũ, mathĩnjagĩra Ngai na ruo mũno, kana tiguo? Atĩ mũndũ harĩa kĩgongona-inĩ angĩhĩtia kuĩre ho, gũkamenyeka nĩ mwĩhia, akagucio na kĩ na nyororo. Kĩgongona, reke itũmenyerere kĩgongona. Ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, reke menyerere kĩgongona. Wĩ mũruti wa igongona, menyerera igongona rĩu, tondũ nĩ thigino yaku, na ndũkanahenie Ngai uge nĩ ngũruta ũtekũruta, tondũ rĩrĩa ũkaruta rĩtikamũkĩrwo ũtambĩte ningĩ kũhera. Twanyitanĩra na gũcererwo, arĩa manacererwo rĩ, nĩ matiũragio. Ndiũĩ kana wanyita, tondũ mũndũ nĩ aceragĩrwo e handũ arĩ, no mũndũ ũcio nĩ ahingia mwĩhĩtwa wake na Ngai, kana tiguo? Na ũngĩhingia mwĩhĩtwa waku na Ngai rĩ, ndũrĩ mbara na Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Na Ngai nĩ atũteithie. Ngai atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ Nĩgetha tũtigatuĩke nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũhoria kĩgongona na magongona ma maheni. Na magongona ma maheni nĩguo. Magongona ma ũhinga, tondũ niĩ ndũngĩhoria hakwa, tondũ rĩrĩa ndathiĩ kũruta igongona, bishop rĩ, thiaga kũruta rĩrĩ rĩakwa, ta nyita rĩaku, thiĩ ĩkaruta mũgako. Tũgĩthiĩ kũruta, ta nĩ tũrore o niĩ nĩ gũtirĩ andũ mahothanagĩria hamwe. Njikarie nawe ũgacoka ũgoka waikia. Koguo niĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoria wakwa kana njakie wakwa. Koguo kũrĩ andũ mokaga na ngũ njigũ, wĩra wao nĩ kũhoria mwaki kĩgongona. Ngũ iratoga. Mũtũre mũtogagĩrwo kũu, mũtũre nĩ kũrĩ atungatĩri nginya ũmũthĩ matũraga na kabati. Mahurutagĩra mwaki ũta kĩgongona gĩtakanaga. Na nĩ ũgwati wĩ Tondũ nĩ mũtungatĩri. kĩerirwo mũgeka wa ũmaraya. Nĩ gĩkĩrirwo tairũ Ciotharia. Ciotharia. Nĩ gĩkĩrirwo harĩa ũguo ithandũkũ Rĩa ũici. Rĩa ũici, rĩa maheni. Koguo kũrĩ andũ matũraga, athĩnjĩri Ngai marutaga wĩra mũnene mũno. Na thĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ kũrĩ marĩ roho wa kĩũnũhu, ona atungatĩri nĩ kũrĩ marĩ roho wa kĩũnũhu. Ta rĩu ira rĩ, sorry to say rĩ, nĩ harĩ mũtumia tũrathikagĩrĩria tũgĩthiĩ na nĩ tũmũthikangagĩrĩria. Ndĩrakwĩrire atĩa? Ĩtagwo Joy. Ĩ, ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria andũ angĩ. Ndakwa ũyũ rĩ, Ĩtagwo Joy, ũhiki wa gatũrũme. Oh, nĩwe ũinĩte ũhiki Joy wa gatũrũme. Muthoni. Ndĩrakwĩra ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai angiumĩrĩra moko-inĩ ma andũ matarĩ ũhinga, angĩrũgama wega ũtugi-inĩ wa Ngai, e kũraihu mũno, nĩ egũthiĩ kũraihu mũno. Na tũrahoya ihoya Ngai mũhithe na Ngai ũmũririkane, tondũ Ngai nĩ gwetha aretha matiga matigari. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ monaga makanyarara, nĩ kũrĩ andũ maiguaga makahũthia, nĩ kũrĩ andũ maragia makananga. No wĩ mũndũ wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku reke rũkorwo rũrĩ rwa kĩrathimo, reke rũkorwo rũtarĩ rwa kwananga. Reke waigua ũkamenya ũndũ ũcio ndaigua rĩ, tondũ wĩna gĩtũmi gĩa kũmenya wa gĩtũmi ũmenye gĩtũmi kĩa ũigue rĩ, ũkamenya ũndũ ũcio ndaigua nĩ mwega. Na mũndũ ũcio wĩna ũndũ ũcio rĩ, ena ũndũ wa nga ena ũndũ wa Ngai batie nĩ gwĩka atĩa nĩgetha mbeũ ĩno ĩkinyanĩre. Ithuĩ ũmũthĩ nĩ kũgũtha tũragũtha ndagatũkĩre online, ndakawe subscribers aitũ nĩ kuonuha tũreka atĩa. Tũrona. Magongona makwa matingĩtĩkĩrĩka ta mũrĩithi, no igongona rĩakwa no rĩtĩkĩrĩke ingĩaga ngoro ya ũhahami, ingĩaga ngoro ĩrĩ ũhinga, ingĩgĩa ngoro njariĩ na njaramu ya kũ accommodate maũndũ mothe. Onawe ũtungata-inĩ waku ndũkanagĩe na ngoro ngunderu, gĩa na ngoro njariĩ na njaramu ya kũ accommodate andũ a mĩthemba yothe, tondũ ngoro-inĩ ĩyo yaku ũgũkua arogi, ũgũkua hũri maraya, ũgũkua henania, magĩũka ũmoigithie mahoya ma tomba nothe nĩ ũkũmoigithia. Ndũkanairio ngoro nĩ mũndũ ũraita kĩmira, ndũkanairio ngoro nĩ mũndũ ũraita rũta. Nĩ kũrĩ maitaga rũta ruo kĩgu na ruo rimũ, ndũkanairio ngoro nĩyo. Nĩ kũrĩ maitaga kĩmira kĩa ũhinga magĩtua nĩ arwaru, homa no ti arwaru, no ti arwaru. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie tũhote kũruta magongona matheru na tũhote kũgĩa na meciria matheru. Na rĩrĩ, kĩndũ kĩmwe twagaga gũkirĩrĩria. Wĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ akũhe gũkirĩrĩria, wĩ ndungata ya Ngai, Ngai nĩ akũhe gũkirĩrĩria. Tũthiĩ na mbere kana tũkinyie hau? Tũrĩkinyie 13. Koguo wĩmenyerere mũndũ ndakae gũkorwo no ũgũthiĩ kũhoria mwaki wa kĩgongona nĩ tondũ wa ũrĩa atarĩ. Amen. 10 rĩga, nake mũthĩnjĩri Ngai ehumbe nguo yake ya gatani, onayo thuruarĩ yake ya gatani ehumbe mwĩrĩ, acoke oe mũhu wa nyamũ ĩyo ĩcinirwo na mwaki kĩgongona-inĩ igũrũ ya ihaki rĩa njino, akĩwĩige mwena-inĩ Akawĩige. Aka ũige. Aka ũige mwena-inĩ wa kĩgongona. Thutha ũguo ehumbũrie nguo icio ciake, ehumbe ingĩ, acoke oe mũhu ũcio aha Aũtware. Aũtware na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya hau kĩraro-inĩ, awĩite handũ hatarĩ gĩko, naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho na ndũkanahore. Nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkĩrage ngũ o rũcinĩ. Hĩndĩ ciothe, nacio nyama cia ihaki rĩa njino acitandayagie wega igũrũ rĩa ngũ icio. Onamo maguta ma magongona ma ũhoreri amacinagĩre ho igũrũ. 13 Mwaki ũgũtũũra wakanaga kĩgongona-inĩ igũrũ hĩndĩ ciothe na ndũkanahore. Amen. Na mwaki ũrakio na kĩ, Bishop? Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwaki ũyũ ũrakwo, ũrakio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ũgakio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũgakio nĩ kiugo kĩa Ngai. Amen. Amen. Kiugo kĩa Ngai Koguo kĩrĩa mũndũ gĩtũragia mũndũ muoyo. Amenyerere rĩrĩa ũgũthi kĩgongona-inĩ, wĩyũragie atĩ ndathi kũhoria mwaki kana ndathi kana gwakia. Ndathi kũwakia. Mũndũ akeyũria atĩ igongona rĩakwa nĩ rĩa kũhoria ĩ, kana nĩ rĩa gwakania, tondũ ti mũthĩnjĩri Ngai ũtũmaga igongona rĩakane. We mwenyewe kũringana na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no ũrĩhorie kana no ũrĩakie. Amen. Koguo o ũguo twerwo, wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai nĩ gwĩkĩra ngũ. Nake arekĩra ngũ atĩa? Ũguo ũrona tũkĩmahe kiugo kĩa Kĩa Ngai. Nĩ gwĩkĩra ngũ ũyũ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tondũ nĩkĩo igua nĩ riko rĩa mahiga matatũ, na nĩkĩo wona tũgeragia gwaka rĩa mahiga merĩ, tũkerwo atĩrĩ, ihiga rĩmwe mwena ũyũ na rĩngĩ mwena ũyũ, ũgekĩra ngũ mwena ũyũ. Matũhenagia magacoka magekĩra kahiga kangĩ na haha. Nĩwanyita? Nĩguo. Nĩkĩo ona nĩ mahiga matatũ. Ũguo, Bishop, thuburia ĩ haha ĩgakũra ĩrakana atĩa? Ĩrakana ũũ. Koguo nyũngũ ĩ haha rĩko ĩkĩhĩa. Ĩ hau riko. Ĩ hau nakuo gatagatĩ nĩ gwĩkĩrwo ngũ, rũkũ ruo thingu, ruo theru na ruo ũhoro wa ma. Amen. Rũgakana. Koguo rekei tũmenyere, tũkwĩrutaga o hanini kĩrĩa kĩngĩgiria magongona maitũ mage gũkinyanĩra. Kĩrĩa kĩngĩhoria magongona maitũ nĩ kĩ? Maheni, kwagarara watho wa Jehova, kuna karĩko nĩ twarora ũguo, tuona gũkorwo wĩ mũndũ wa kila siku kanitha-inĩ. Nĩ tũragũra ndarama pledge 200. Na angĩ gũtĩra. Angĩ matĩraga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maruta. Na nĩ ũru. Rĩrĩa ũkamenya nũ ũrutagĩra, nũ ũgakena, tondũ ti kuga atĩ ona ithuĩ tũtirutaga. Ona ithuĩ nĩ twĩthaga tu njĩra ya kĩrathimo, nĩgetha ciana citũ nĩcio Tũrĩ andũ ikarathimwo. Makarathimwo nao. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twambĩrĩirie na harĩa, na ngwĩciria nĩ mũraririkana na nĩ mũranyita. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro ũcio wa mũndũ akĩruta igongona. Na igongona rĩrĩ, to tũcokete Jerusalemu rĩ, nĩ wega tũkwĩre ũguo nĩgetha wĩmenye na ndũkana complain uge nĩ ũrarutĩte ira kana nĩ warutĩte mwaka ũcio ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa igongona na wĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ thengio. Mũndũ akarĩruta. Ĩĩ, ũkaruta. Karuta rĩu kuma tũkĩrie rũcinĩ, kuma rĩu njũkĩrie rũcinĩ, ndoka ndahunjia rĩ, no gũthiĩ thire nda freshen up, twathiĩ mwako-inĩ. Na tũtinaguo tondũ tũrarĩ kuira ũmũthĩ, tũtigũthiĩ. Tũtigũ ona no kuo ndorete tũima Twatinda haha. kuo ĩ, na nokuo tũracoka ndagĩka-inĩ. Nĩ ũkũndwara? Nĩ ngũgũtwara. Sawa, twathiĩ njatha-inĩ tũima haha. Tondũ twatiga mabundi kũu, andi kana arũme nĩ mainũkĩte na kushi. Twamatiga kũu tondũ nĩ kũrekĩrwo tiles. Githĩ tiguo? Na kũrĩ na wĩra ũngĩ tũgũkĩruta. Koguo rĩ, Ngai atũteithie, nĩ tondũ nĩ mwega. Tũkuga ũguo tũkiuga atĩ na ti atĩ tũkuga nĩ tũrathiĩte tũtigũthiĩ kana twatinda kuo, tũgũcoka kuo. Na niĩ ndĩ mũhũtu. Kĩhoere. Tiga ũrĩa ndĩire rũcinĩ, nĩ ũhete kĩndũ kĩingĩ mũno. Kanitha-inĩ nĩ kũhoya kũhoyaga, no igue. Ĩĩ. Ti No kũrĩa. nĩ nguonaga wĩ ũkĩrĩa. Niĩ no ndĩ mamu wa kĩgongona. Oh. Na mawami nĩ maikaraga makĩrĩa, ona kahĩgĩ nĩ mũira mena Susan wake. Ngai nĩ mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu Amen. na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Wega na tha cia Ngai iromũikũrũkĩra na imũkinyĩrĩre, na ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa twahoire mwaka ũkĩambĩrĩria ũrogĩa igũrũ rĩaku na ũrogĩa igũrũ rĩakwa, ũrogĩa igũrũ rĩa ndungata cia Ngai na ũrogĩa igũrũ rĩa andũ a Ngai arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe, igũrũ rĩa ciana, igũrũ rĩa athuri, rĩa atumia na anake na airĩtu. Ndaria kĩrathimo, wega wa Ngai nĩ ũmũigane. Mũthenya wa Friday twaũneana moko-inĩ ma Ngai na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mĩthenya ya ciathĩ nĩ yamũragwo na ĩgatuĩka mĩnene na Ngai nĩ aceragĩra Isiraeli. Mũthenya ũyũ twamũrĩte Ngai reke ũkorwo wĩ waku wa gũgũtĩithia na wa gũkũgocithia, nawe ũtũririkane na ũtũrathime. Ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, Ngai marĩithie ũmaririkane na ũmahotanĩre. Ona tũkiumagara gũcoka itũra rĩa Njatha-inĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ya na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ona arĩa marĩ Njatha-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndũkiuge ũhoro no kĩmetĩre mahoya mũthenya wa Friday. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na ũnene wake. Tũgacemania mũthenya wa Friday rũciũ, ndingĩhota gũkũ, tũtigakorwo hamwe na inyuĩ rũcinĩ nĩ tondũ wa meharĩrĩria matiganĩte, na nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ amũrathime, reke wĩikie ũtũmage na ũtũrie mwaki waku wa kĩgongona ũgĩakana. Reke kũhĩtũkĩra rĩrĩa ũraina ũgakorwo rwĩmbo rwaku rũrakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega. Nĩguo. Rĩrĩa ũkũhoya, rĩrĩa ũkũhunjia, ũngĩikara na ũthingu na ũtheru, ũthingu nĩwe ũkũguna, ndũgunaga Jesu kana Ngai kana Roho. Amen. Ũtheru nĩwe ũgũteithia, ti Ngai kana ithe kana Roho Mũtheru. Ũngĩikara wathĩkĩire uge wa Ngai na ũmenyerera ndũkaune, ndũkagarare watho ũyũ, nĩwe ũgũteithĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũteithĩka. Koguo ũngĩhanda wega, ngũkwĩra ciugo iria mũndũ gwĩtwo Kaini erirwo nĩ Jehova Ngai ũrĩa wĩikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, akĩrwo, Kaini, ũngĩka wega, githĩ wega ũcio ndũkuoheirie mũromo-inĩ? Na weka ũru, ũru ũcio naguo ũkuoheirio mũromo-inĩ. Koguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio mũno makĩria. Koguo wĩhoke Ngai na weterere Ngai na ũthiĩ na mbere kwĩhoka na ndũgaikare na ũhinga. Ngai nĩ athũrĩte mũndũ mũhinga, Ngai nĩ athũrĩte mũndũ wa maheni. Ikara wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai, nake Amen. nĩ egũgwĩka wega. Amen. Ndario kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndingĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ itagwĩtĩire mahoya mũthenya wa Friday kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Njatha-inĩ ĩ harĩa Marũrũi, bypass ya Marũrũi, twĩ hau kĩanda umanĩte. Reke Bishop atarĩrie. Umanĩte na Nairobi town, arĩa magoka na Thika Road, ũgoka ũkĩte ũguo tonye ngari cia gũka na Kahawa West, ũgacukĩra stage nĩ ĩtagwo ya Ngomongo. Ũgĩũka kuma Zimmerman kana kũhĩtũka Zimmerman, mũndũ nĩ aikũrũkaga, twĩ gatagatĩ, stage ĩyo ĩ gatagatĩ-inĩ ga Zimmerman na 44, handũ bridge-inĩ kana handũ harathambĩrio ngari ũguo nĩ ariũ a ithe witũ na arĩ ithe witũ. Hau niho stage ya Ngomongo. Ũkoya boda boda ci hau mere magũtware Theophilus Church Njatha-inĩ, na nĩkuo ũgoka tũkambĩrĩria igongona tene. Tũtikuga nĩ thaa cigana, nĩ ũgakinya tene. Umanĩte na Thika, ũgoka ũcukĩre handũ hetagwo Gĩthũrai 45. Wacuka stage, ũkagera hau Kimunguru, gĩtagwo Kimunguru, ũgerete ihenya Kimunguru, ũthiĩ nginya na harĩa he, Kimunguru. He kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa, bank ĩtagwo, bengi ĩtagwo Equity Bank. Hau nĩ ũgakora nĩ kũrĩ tuktuk na nĩ kũrĩ matatũ gũthiaga na kĩrĩa ũrenda. Ũmere makũige Theophilus. Matatũ icio, na especially matatũ, tuktuk cigagĩra mũndũ harĩa ũguo barabara, no matatũ ciũkaga cigakũigĩra Theophilus Church gate-inĩ. No gũka ũgoka kanitha na ũgatonywo ngari oro ĩmwe tu. Arĩa magakorwo makiumana na mwena wa Kiambu, umanĩte ũguo na Kiambu, ũgoka ũkinye harĩa Kist. Wakinya Kist, cuka ngari woe matatũ ĩgagũtwara nginya oh, not matatũ, Bikibiki. Bikibiki, boda boda. Boda boda. Ĩgũtware, ũmere ndĩrenda gũthiĩ Theophilus Church, magakũrehe nginya gate-inĩ hau Kist. Na ũngĩona rĩngĩ kwa gũkorwo aingĩ nĩ maiguaga ndikũhota rĩngĩ, mbeca no cikorwo nyingĩ, athiĩ nginya Kiambu bypass, Kiambu Ruiru bypass. Wakinya hau Kiambu Ruiru bypass, Woe ngari cia gũthiĩ Kahawa West kana cia Ruiru. Woya ngari icio cia Ruiru, ũmere makũige stage ya Ngomongo. O hau wacuka nĩ ũkona kanyũmba getagwo Intercity. Nyũmba kĩndige kũgeta kanyũmba tondũ nĩ mũthuri ũmĩakĩte na rĩngĩ na mũtumia wake. Nyũmba ĩtagwo Intercity. Wambate na bara ĩyo kahora nĩ ũgakinya Theophilus Church, na ũngĩoya boda boda hau ĩgũkũrehe nginya kanitha-inĩ. Amen. Thank you. Na rĩngĩ kwa gũkorwo umanĩte na Rwaka, ũgoka ũcukĩre ũhetũke Marũrũi, uge wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, o hau no kabũnda ũkoya gakũrehe Njatha-inĩ. Karibu sana, na Ngai agwĩke wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre. Nĩ tũgacemania hĩndĩ ĩyo, na nĩ tũrorio mũndũ umanĩte na Kahawa West. Kahawa West rĩ, nĩ Jennifer Ikaho. Kahawa West yumĩte haha Kahawa West, ũkoya ngari cia gũcoka Rwaka. Na Rwaka, umire stage ya Ngomongo. Nĩ handũ hakuhĩ. Nĩ handũ hakuhĩ. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na tũgagĩcokia ngatho. Nĩ tũracokia ngatho mũno makĩria nĩ arĩa mokĩte kanitha-inĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩa tũkoretwo twĩ nao kuma Monday. Ngai amũrathime nĩ wĩrutĩri wanyu, na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho na kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, ona kũrĩ inyuĩ mũtũnyitĩrĩire financially. Ũririkane mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria gũkorwo tũgĩthondeka kĩgongona gĩa Theophilus Njatha-inĩ. Koguo no tũrakwĩhoya, angĩkorwo no ũraigua na ũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra, 10 rĩaku, 100 rĩaku, 50 yaku, 1,000 yaku, mirioni yaku, 500 nĩ mekũruta wĩra mũnene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo no ũhũthĩre namba citũ iria ci screen-inĩ. Namba ya Bishop nĩ 0722 475 44 kana 0720 44 34 64. Namba yakwa nĩ 0721 237 982, na no ũhũthĩre paybill number. Ũgũthiĩ kwa Mpesa lipa na paybill number, wandĩke 400 1981. Ya gwĩtia account number, no wandĩke partner, kana no wandĩke mjengo, kana no wandĩke altar, no wandĩke offering, o ũrĩa ũngĩigua ũgĩteithio nĩ Ngai. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ithuĩ tũmaha tũgũthiĩ ona kũu, tũthiĩ tũng'etie hanini. Koguo rũcinĩ tũtingĩhota gũkorwo twĩ live, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Flora Willis arauga from Kiambu town, better they take to Githurai 45, then from there they connect to Njathaini, arĩa magakorwo makiuma Kiambu town. Kiambu town. O ĩĩ, Kiambu town makoya ngari cia gũka nĩ kũrĩ cia Githurai 44. Nĩ kũrĩ. Ĩ, arĩa magakorwo me thĩinĩ wa Kiambu town, ĩ kweri ũndũ wa gũtinda magĩũka Kist. Wakinya stage-inĩ ya Kiambu town, ndũrĩ woka nacio, niĩ nĩ njũkĩte nacio maingĩ mũno. Cia? Cia Kiambu gũka Githurai 44. Nĩ harĩ. Ĩ, nĩ harĩ Kiambu town, ũrie ngari cia Githurai 44 itonya. Na igeragĩra kũ ici cia Githurai 45 Kiambu, kuma Kiambu? Gwĩka atĩa? Igeraga bara ĩrĩkũ? Ithiĩ ticoka. Okay, imwe no cicoke na haha thutha, iria ingĩ no cigere karĩa ĩgapanya route kangĩ twatuĩkanĩirie ĩrĩa yarĩ ya mbere. Nĩanga menyerete kũgerera main. Haya, koguo ũngĩũka woe ngari icio cia Githurai 44, ũgũka wĩigĩrwo oh kweri ngwĩragĩra andũ na 44. Niĩ ndũranjĩra ti 44, ndũranjĩra nĩ Njatha-inĩ. Ngwĩragĩra andũ na 44. Oh, ũraciria tũgoka 44? Ĩĩ. Tũgakorwo Njatha-inĩ. Njatha-inĩ. Koguo Flora Willis auma right, wĩ Kiambu town no woe ngari cia gũka na Githurai 45. Ona wĩ Kiambu town rĩ, handũ ha gũthiũrũrũka ũguo rĩ, kaba woe cia gũthiĩ Nairobi, umĩre bypass. Okay, sure. Waingĩra bypass rĩ, woe cia Kahawa West Road, ũingĩre hau, nĩ hakuhĩ. Wow. Thank you. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, No gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai amũrathime. Tũkĩonana rĩu o Friday kũrĩa Njatha-inĩ. Nĩguo, na marĩrwo magoka na tika Ciĩtagwo Tikagi Sacco. Tikagi Sacco. Nĩcio ngari icio ciĩtagwo. Wow, Tikagi. Tikagi. Tikagi icio nĩ ngari. Ngai nĩ mwega. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Angĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre. We wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunũria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio, na ũkunũrio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo 1 mweri wa 7, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ 1 Friday ya 1 mweri wa 7 kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya 1 mweri wa 7. Ngai akũrathime. Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda, twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV.